Ndingĩathĩra tondũ hwaĩ ndarara kwanja ngĩmĩkunda nĩ ũndũ wa gũ celebrate. Nĩ ũracokereire njohi? Nĩ ndĩramĩcokereirie hwaĩ tondũ rĩrĩ Ndagĩtigĩte waiga nĩ watigana nayo. Itungati hwaĩ ikenete ciothe nĩ ndĩracokereire no rĩu nĩ ndĩratigire. No nginya ingĩrekirie ũguo. Ũracokereire- Nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ a Karaũ matũkenetie Ĩĩ. na itanageithania nyambe njoe mweke ũyũ njokerie andũ a kũrĩa Ol Karaũ ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa kũrũgama ta itungati. Nĩ ũrona kũrũgama ta itungati cia mau mau iratuithania cira na ũma na kĩhoto. Ona oiga atĩrĩrĩ, mũkomere mũkondoro wa mũhetwo, mwĩhumbĩre na mũrĩngĩti, mũkĩre rũcinĩ ũruge cai na ngasi yao. Ndakwĩra indo icio ciothe nĩ kũratuĩkire nĩ megwĩtio no matikamake tondũ na gatarũ no gakue. Aki mimi I'm so happy. I am just happy because of you people. Na nĩ ndĩrerĩirie andũ a kũrĩa Ol Kalou mũthuri wĩtagwo Kevin wa HQ kĩrĩa gĩtagwo HQ Ol Kalou no nginya he andũ acio nda cia tũhũ Nda cia matikarĩhio bure andũ ona mathiĩ kĩ. maine kũu ũguo. Niĩ ndĩmainire nĩ ũrĩa ndĩraigua to gũtirĩ ũndũ ũngĩ ingĩmeka ndirĩ na mbeca ingĩmahe niĩ no ndĩmairĩire atĩ ndatũmĩirwo marũa nĩ arata akwa kĩnarĩ kũndũ kwarĩ na batĩ atĩ Karaũ kũndũ kwarĩ na batĩ Makĩnjĩra ndikanatige ngũgĩ ngamahũrĩra nda cia macindano ndakinya wakaranja kĩnjĩra nĩweka wega Wanjirũ wa waya nĩ gũka gũtuithania cira gũkũ Karaũ tũroiga nĩ itungati. Yes, nĩ ndĩraugire ũguo. Gĩtungati kĩrĩa nĩ kĩu kĩrĩa na iratũ rĩrĩ Gĩma biũ andũ nĩ marakenire mũno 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 makĩria. We ũrarĩ kũ? Ũrarĩ kũ ira? Ndirarĩ handũ hurũkĩte ũguo. Hurũkĩte ũguo ndirathiũraga mĩtambo. Ndendaga nyone tondũ nĩ tũroneka tũramũtigĩte na ngiri ta ikũmi na kũu twendi. Koguo kũngĩrathirie ũndũ gĩthogothanio ũguo. Ũngĩrathirie oro Karaũ. O Karaũ ti ringe kuo. But anyway nĩ tũracindire. Congratulations. Ũhotani ũyũ nĩ witũ. Ũhotani. Ũhotani ũyũ nĩ witũ. Na ta mheshimiwa Ngaruiya ĩ, Ngaruiya acibukia rĩ, arairĩte nginya rĩmwe akaiga atĩrĩrĩ nĩ kwenda ũ, Ngaruiya nĩ angeretie mũno. Rĩu marauĩria. Ora mũndũ oiga atĩrĩrĩ, era mũndũ oiga atĩrĩrĩ, no mũgĩtũraci Ngaruiya sincerely. Sincerely speaking. No mũtũraci. Atĩ na kĩndũ kĩrĩa nĩ gĩtĩ. Ngũcia nĩ maĩ arekĩrwo. Ngaruiya arĩa arĩ nĩ maĩ arekĩrwo. Ngaruiya Junior ũhoro waku mheshimiwa acibukia. Ũhoro waku mheshimiwa. Wanjikũ aragia kĩmwe. Atĩ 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 mheshimiwa ũgwĩte atarũgamĩte. Atĩ atĩ mũgatiraci Ngaruiya na nginya gwaga ataikĩtio nĩ mũndũ. Mũndũ ũrerwo ndoo ũguo arĩ o Mũndũ ũragwa na gĩtĩ rĩ, nĩ gĩthurano. Thank you, nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC twĩna CEO wa Fineland Properties Limited. Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ndũkĩgeithie mwĩroreri harĩa. Asante sana. Wĩ mwega mwĩroreri wa Ngũgĩ wa Karanja TV. Ha marĩtwa njĩtagwo CPA David Thugu na nĩ niĩ CEO wa Fineland Properties Limited. Karibu sana. Twakũrehe ũmũthĩ Genesis Phase Rĩu 2. ĩno nĩyo Genesis Phase 2. Ĩno nĩyo the mega Genesis Phase 2. Thutha wa Genesis Phase 1 gũthira. Yothe sold Rĩu out. rĩu rĩ Genesis Phase 2 nĩ kuga atĩa? Genesis Phase 2 rĩ, wa mbere twambe tũmehe geographically kũrĩa ĩrĩ rĩ. Ĩ Murang'a County, kũndũ gwĩtagwo Kĩharũ constituency. Na waigua Kĩharũ constituency nĩ kwa MP twendete mũno etagwo Na ndĩmera Ndindi Nyoro. waigua Ndindi Nyoro wa gwĩtwo menye kwĩna barabara ya rami, kwĩna maĩ nginya ma kũrĩma, kwĩna thitima, kwĩna mathukuru na kĩ, yani no ũke wake gũkũ, ciana ciaku rĩ igathomaga thukuru burĩ. O gũkũ ciĩkuo nyingĩ mũno. Na kuma Murang'a town gũka haha rĩ, twaria ndagĩka 10 less than 10 minutes gũkinya haha. Na nĩ kũndũ kwega, nĩ kũndũ red soil. Neighbors matirakĩona Neighbors ndĩramona nĩ haha. We have 50 by 100 plots, well beaconed, going for 650, na nĩ discount tũraheana. Tondũ project ĩno ndĩrĩ na tofauti mũno na these Genesis other Phase 1. Genesis Phase 1. Rĩu koguo andũ arĩa a mbere ikũmi magũka tũkũmenderia 650. No ũke ũtũ contact, you can pay 50%, balance ũrĩhe na mĩeri ĩrĩ kana mĩeri ĩtatũ. Yes. Okay, so oguo tũrakwĩra mũrori nĩ ũke gũkũ oguo waigua nĩ kĩharũ menye maũndũ macio mothe nĩ inclusive. Mothe nĩ inclusive. Na tũrakwĩ introduce Genesis Phase 2. Take advantage of the season. Gũkũ tũkwĩraga tũrakwenderia broti ti kũndũ ũreterera gũkũre. Aca. Tũrakwenderia kũndũ gũkũrĩte koguo no gũthiĩ na mbere no gũthiĩ na mbere na maũndũ mothe nĩ mekorwo me mega. Namba cia thimũ? Namba cia thimũ nĩ 0768 88 99 23. Waranĩrie na CEO wa Final Properties Limited nĩgetha nawe wĩgĩre mũgũnda na tũgacokia ngatho tugaga invest, Invest, grow, prosper. Prosper. Invest, grow and prosper. Ndakũgeithia mwĩrori wakwa, njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ ndamba gũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC Mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mwaka wa Golden Palm. Golden Palm nĩ ũkaga mwega mũno gĩũka ũhurũke na famĩlĩ na arata, nĩ kũndũ gũthaka, nĩ ũrĩũka wone maũndũ marĩa mothe tũkwĩraga. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makoragwo makĩria thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga twĩtwo The Mũrĩo Family, the only family with positive vibes. Tũheaga mũndũ mweke wa kwĩyaria, kwĩitũrũra na mũndũ akaheana rũgano rwake kũringana na ũrĩa we angĩona kwagĩrĩire, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Agĩikara atĩa ta mũndũ ũtarĩ na mwĩhoko mũthuri? Rĩu ngwĩciria nĩ ũrĩa gũikarĩte. Gũkũ nĩkũ ningĩ wa ndee? Rĩu gũkũ nĩguo Fineland Properties Limited. Gũkũ nĩkuo Finland? Ĩtagwo Genesis Phase 2. Ona ingĩona ta waikara Ngai no. No atanagĩũka rĩ. Ndũgĩũke wake gũkũ, we wambe ũke. Mũgũnda nĩ gũkũ thĩ. Mũgũnda nĩ gũkũ thĩ. Ũka woe mũgũnda. Genesis Phase 2 twĩnayo haha. 50 by By 100. 100. Neighbor rĩ, Nĩ ũyũ. ũcio ũngĩ rĩ, Nĩ ũrĩa. mwakĩhĩtania na ũyũ nĩ ũkũhĩtania na ũyũ. Arĩa wena waku. Ndĩra atĩrĩrĩ, Ĩ. waigua nĩ kwarĩrĩria njoro menya kwĩna bara, Kwĩna bara. kwĩna maĩ, Kwĩna rami na maĩ ma kũrĩma na thukuru na thukuru. Ehe. Koguo no wake. No wake. Na wambĩrĩrie gũka ũthomithagirie ciana ciaku burĩ. Na ningĩ mũndũ nĩ orũraga ũguo akona handũ hega angĩigithia kĩmwĩrĩ. Gũkũ nĩ Genesis Phase 2 Ĩ. Fineland Properties Limited. Ehe. Namba itũ ya thimũ nĩ 07 6888 9923. Ũhũre thimũ ĩyo Ĩ. warie na CEO Ĩ. CPA Ĩ. CPA David Thogo. David Thogo Kana oke kũrĩa kũrĩa mwena wa Keno. Keno. Mentor Plaza. Ehe. Oke first floor. Ehe. F3. F3. Atokora kũu ũguo. Ũkore minji citũ hau. Ona ũngĩona ta waikara Ngai no ũrĩũka. Atukuke ainuliwe Bwana aliyetuajiri kazi. Nĩ tũthiĩ. Tũthiĩ. Thank you very much. Asante sana tugacokia ngatho wa Wire is in the house. Andũ maraugire atĩrĩrĩ wakaranja twĩkage show o wiki o wiki o wiki o wiki na niĩ ndĩrakiuga atĩrĩrĩ ti kaba gũgĩthikĩrĩria mafans ningĩ ũmũthĩ ndingĩatĩra Nĩkĩ? ndingĩatĩra tondũ hwaĩ ndarara kwanja ngĩmĩkunda nĩ ũndũ wa gũcelebrate. Nĩ ũracokereire njohi. Nĩ ndĩramĩcokereirie hwaĩ tondũ rĩrĩ Ndagĩtigĩte waiga nĩ watigana nayo. Itungati hwaĩ ikenete ciothe nĩ ndĩracokereire no rĩu nĩ ndĩratigire. No nginya ingĩrekirie ũguo. Ũracokereire- Nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ a Karaũ matũkenetie Ĩ. na itanageithania nyambe njoe mweke ũyũ njokerie andũ a kũrĩa Ol Karaũ ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa kũrũgama ta itungati. Nĩ ũrona kũrũgama ta itungati cia Mau Mau iratuithania cira na ũma na kĩhoto. Ona oiga atĩrĩrĩ mũkomere mũkondoro Ehe. wa mũhetwo Ehe. mwĩhumbĩre na mũrĩngĩti Ehe. mũkĩre rũcinĩ ũruge cai na ngasi yao. Ndakwĩra indo icio ciothe nĩ kũratuĩkire nĩ megwĩtio no matikamake tondũ na gatarũ no gakue. Aki mimi I'm so happy. I am just happy because of you people. Na nĩ ndĩrereirie andũ a kũrĩa Ol Kalou. Ĩ. Mũthuri wĩtagwo Kevin Ĩ. wa HQ, kĩrĩa gĩtagwo HQ Ol Kalou. Ĩ. No nginya he andũ acio nda cia tũhũ Nda cia matikarĩhio bure ona andũ mathiĩ kĩ. maine kũu ũguo. Niĩ ndĩmainire nĩ ũrĩa ndĩraigua. To gũtirĩ ũndũ ũngĩ ingĩmeka ndirĩ na mbeca ingĩmahe niĩ. No ndĩmainĩire atĩ ndatũmĩirwo marũa nĩ aratakwa. Kĩnarĩ kũndũ kwarĩ na batĩ, atĩ Karaũ kũndũ kwarĩ na batĩ. Makĩnjĩra ndikanatige Ngũgĩ. ngamahũrĩra nda cia macindano. Ndakinya wakaranja kĩnjĩra. Nĩweka wega Wanjirũ wa Waya. Nĩ gũka gũtuithania cira gũkũ Karaũ tũroiga nĩ itungati. Yes. Nĩ ndĩraugire Nĩnjũĩ ũguo. gĩtungati kĩrĩa nĩnjũĩ kĩu kĩrĩa na iratũ Nĩ rĩrĩ. ma biũ andũ nĩ marakenire mũno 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 makĩria. We ũrarĩ kũ? Ũrarĩ kũ ira? Ndirarĩ handũ hurũkĩte ũguo. Ehe. Hurũkĩte ũguo ndirathiũraga mĩtambo. Ĩ. Ndendaga nyone tondũ nĩ tũroneka tũramũtigĩte na ngiri ta ikũmi na kũu twendi. Ĩ, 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 ĩ. koguo kũngĩrathirio ndũgĩthogothanio ũguo. Ĩ, Ũngĩrathirio oro Karaũ. O Karaũ ti Ĩ. ringe kuo. Ĩ. But anyway nĩ tũracindire. Congratulations. Ũhotani ũyũ nĩ witũ. Ũhotani. Ũhotani ũyũ nĩ witũ. Na twĩre ona mũcina no witũ ĩ. Ĩ, Eyũmĩrĩrie. arĩ na ithatũ. Irũgame. Nĩ ona mũndũ ũrĩa ũramakirie nĩ mwecua kũrũria kamwĩra. Mheshimiwa kũria amwĩire atĩ we nawe wamenwo nginya nĩ rũrĩrĩ. Mheshimiwa kũrũria we nĩ ũkũtũnina gũkũ mĩtambo-inĩ. Ah, lakini kũrũria anakuanga vibe sana. Nĩ arathekirie andũ mũno nĩ ũguo arandĩkire na noguo kũrakĩrĩ. Ndĩragia nĩandĩkire maũndũ we matarĩ mega mũno tũramwĩra kwani wewe we ni nani wewe. Umepewa kila kitu. ya kufanya campaign. Kĩngũthomera ĩrandĩkire atĩrĩ watu wa Karau nyinyi ni wanyonge wachoyo rudisheni gas. Matoke gas na mattress. But we are so happy. But all the same, That is, we so are happy. all winners. We are all Yes, we winners. are all winners. Nginya mucina riu Jubilee riu nio maĩ na kuranga 200. Maĩ na 200. But sisi tulikuwa tunataka iende hivyo. We are so Wewe happy. bias we. Niĩ ndĩ mũndũ ũmwe mũka iria kwĩra rĩu ndiranyuaga no nĩ niĩ nĩ ndĩrecokeirie ngatho na cuba igĩrĩ why why Nĩ ũkũgũtha mĩbarothi ĩrĩ. Ĩĩ ndĩragũthire igĩrĩ ndĩrakũngũĩra. Nĩ ũru mũno ũhoro ũcio ũgĩhetũka ũguo atĩ na ndũnaũkũngũĩra. No ndĩrakĩonie nginya gwaku family nĩ mũrakenerera ũhoro ũcio. Mũno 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 nĩronire tũgĩka mũnduru. Ngai nĩronire nginya tũgĩkithia mũirĩtu wakwa wawĩra Nginya mũnduru. agakena, nginya agakena. Agakena ona ndaramenyanagia nĩkĩ tondũ ũcio akoragwo thĩ yake. Atuĩkaga anyitaga na raini ya Telecom. Oĩ mbote nĩ njũĩ nĩarũmĩte kanyamũ. Ona gakeki rĩ. Ona gakeki no agakũngũĩire. Arauga atĩrĩrĩ, araugaga rigiji tozari. Yes, mwĩroreri wa gũkũ kwa mũrĩo nĩ ndoka mũraugire njũkage o wiki o wiki na niĩ ngatĩa tondũ gũtirĩ kĩndũ nyendete gũtĩa ta Wanjikũ ũrĩa Nĩguo, arauga. Niĩ thiaga na ũrĩa arauga. Mauga njũkage wiki rĩ ngoka. Mauga ndigathiĩ kũna ĩ ndigũthiĩ. Mauga njĩkage ũguo tondũ niĩ thikagĩrĩria macambĩki na Wanjikũ. Wanjikũ nĩ athikĩrĩrio. Wanjikũ nĩ athikĩrĩrio. Yeni. Wĩiga kĩhiko gĩaku nĩ kĩrakenire wega Mũno hwaĩ. mũno mũno hwaĩ. Andũ makenete mũno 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 Kĩhiko mũno gĩakwa mũno. kĩrahanaga tarĩ hĩndĩ ya nyona ndĩ thukuru. Ona gwakwa kũrathakarĩte. Aya, Wangaranja na ndeto. We nitie kũnjĩra. Wambureco. Wambureco na nĩ ũrakũngũĩire. Tũkũngũĩire ithuothe. Gakeki rĩ. Na ndwa Ngai mũndũ angĩkuona ũikarĩte thĩ atangiuga ũrĩa ũkenete hwaĩ. Ndi wa Karanja. Andũ reke ngwĩre nĩ makũngũĩra. Ngai nginya eroreri matirakena, matirama, matiretĩkia ũrĩa ũrakenire Andũ nĩ hwaĩ. makene, tũkenete ithuothe ni. Andũ nĩ marakenire. So ũhoro ũcio nĩ- Wambureco thengiũ mũno nĩ gũkenagia wa Karanja. Ĩni. Na nĩ tũkena ndĩonete rĩrĩ ndĩonete mheshimiwa Ngaruiya ĩ Ngaruiya acibukia rĩ arairĩte nginya rwĩmbo akaiga atĩrĩrĩ nĩ kwenda ũ Ngaruiya nĩ angeretie mũno. Rĩu marauĩria. Era mũndũ oiga atĩrĩrĩ era mũndũ oiga atĩrĩrĩ no mũgĩtũraci Ngaruiya sincerely. Sincerely speaking. No Atĩ na mũtũraci. kĩndũ kĩrĩa nĩ gĩtĩ. Ngũcia nĩ maĩ arekĩrwo. Ngaruiya harĩa arĩ nĩ maĩ arekĩrwo. Ngaruiya Junior ũhoro waku mheshimiwa acibukia. Ũhoro waku mheshimiwa. Wanjikũ aragia kĩmwe. Atĩ mheshimiwa ũgwĩte atarũgamĩte. Atĩ atĩ mũgatiraci Ngaruiya na nginya agwaga ataikĩtio nĩ mũndũ. Mũndũ ũrerũnda o ũguo arĩ o Mũndũ ũragwa na gĩtĩ rĩ nĩ gĩthurano. Anyway, we are so happy. Ithuothe rĩ. Nĩ witũ. No no nginya harĩa rĩu hagĩũkĩra. No nginya no nginya tondũ nake noguo atũthirĩkagia mwena Ũhoro ũyũ waku ũngĩ rĩ. Karangũ. Wajasali. Mtoto wa mama. Mtoto wa Kiambu kahamia Karau. Mtoto wa Kiambu kahamia Karau. Karibu nyumbani. Karibu nyumbani huku tufanye kazi. Kone niĩ tũracindirwo ngĩrĩ gũkũ akĩheana ndeto. Gĩtungati rĩ ti kĩmwe ti wa wayo na gĩtirĩgire gĩti niĩ kwanja ndĩke ngwĩre nĩ nduĩkĩte gĩtungati tondũ nĩrona njuĩrĩ yakwa na ndira style ndirathondeka ndĩrenda ĩhane ũguo ya mau mau njuĩrĩ ĩno yakwa tondũ nĩ ĩrĩ meaning nĩgetha Wanjikũ meaning ya kĩ Wanjikũ anyona ũguo akona maithe maitũ marĩa marũĩire wĩyathi hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ ritati gũtiarĩ kĩ rĩu ndaugire ndĩrĩthondekagwo ĩno ĩrĩikaraga ũguo ĩndĩ ona ĩna njuĩrĩ ĩkũrĩrĩire ũguo gĩtungati kĩhorerete na twĩre mũndũ ũgwĩtwo Senator Methu you know that guy has really worked. We appreciate you so much. Ona ithuĩ nĩ tũramakaga tondũ reke ngwĩre okorwo he mũndũ tũtakĩrendire angucwo. Imagine. Nĩ mũheshimiwa Methu. Methu nĩ ang'ang'anĩte mũno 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 akarũa mũno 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 Ngai no nginya ngĩra Ngai no nginya ngĩramũriwandire na ona ngotho rĩ onake no mũndũ mwega onake ũcio no gĩtungati kĩngĩ nĩguo gĩikia mĩario mĩrũrũ ĩ. So we wish you all the best. Thĩinĩ wa Orokarau na Yes. ngĩoka maendeleo mau marakĩrio na no tu appreciate mũini witũ Samido. Baba Samido. witũ. Ĩĩ. Nĩ njiguaga nĩ baba itũ tondũ ona rĩu tũkĩhotanĩte wawayano atĩ akĩhotanĩte. Rĩu nginya ũmenya ũmenya kũhana mabazi ma mũbira andũ arĩa mathiaga kũrĩa kwahotana. Ĩĩ. Samido tũmũ appreciate mũno tondũ aratindaga kũu Olkarau akĩarĩria akĩarĩria mũingĩ wĩtĩkĩre gũcagũrana makĩmenyaga nĩ atĩa mareka na maramũigua, so we appreciate you baba, we appreciate you Ona ndĩronire Mheshimiwa Joyce Methu. wa mama. Yes, walikuwa huko Ona Miriam wa mũthũngũ. Ĩĩ, ona wa mũthũngũ by the gĩtungati. way, ĩni no itungati. We appreciate you nĩ ũndũ wa gũtũrũgama. Niĩ ndĩrarũgamagĩrĩra ũhoro ũcio ndĩrĩ o nyũmba. Rĩu niĩ ndĩrakena mũno, gũkena gũkena gwĩkĩra hinya. Yes. Rĩu rĩ, maũndũ mothe nĩ mekwagĩra, tũkamera welcome back na maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Na andũ a Orokarau tondũ nĩ andũ matwĩroragĩra mũno mũno rĩ, he hĩndĩ Momo nĩ aranjĩrire ararĩ kuo. Wambui Momo. Na anjĩra kũu andũ nĩ matwĩroragĩra mũno. No areragwo nĩndonire ndĩmuonaga. ũkĩmũria kana nĩ ahotaga maũndũ mangĩ. Nĩndĩramuonire. Mau nĩmo maũndũ marĩa makenagia wa Karanja. Tondũ ngeragia nĩ maũndũ marĩkũ? We rĩ, ndeto cia hutia keki rĩ. Kana no mũtinde haha ũtinde ũkĩrwo nĩ Samu, ndũrenga interview na ndagĩka nĩ ithirire. Ũkĩheo ndeto. Ngĩenda gũkinyĩra cio Ngwĩciria cia keki. Nyonaga ta ũringithanagia kwa andũ arĩa angĩ na gwaku. Atĩa? Ũkaringithania keki ũrĩa kũrĩa kũrĩa ũrĩa ĩracabwo kana gwaku nĩguo ĩracabwo. Kana ngagwĩciria we ũrarĩaga keki. Ĩĩ, ũgeciria ũhoro ũcio. Ũkani imagine. Ũkona mũndũ angĩkuona na gathuti ga kĩnyatha. Angiuga. Wow. Hey, rĩoka na kĩnyatha. We are so happy. Nĩ wendete kanyatha ũguo? Nĩ nyendete mũno kanyatha na tũtari ũguo. Ndiendaga maica mena pressure niĩ. Ndakwĩikarĩra horerete. Ndũkwĩrwo nĩ woka kũgũithia wa Karanja Okay. kana Ah, kana Karanja. agũire tene. Korwo nĩ ndendaga kũmũgũithia angĩang'aũkire tene ũyũ. Koguo rĩ, gũtirĩ kũgwa kũngĩetereire. Ĩni. Mũratwarithia- Tondũ maica makwa anyway niĩ nĩ nyendete gũikara na kĩnyatha mũno. Nĩkĩ? Tondũ na magũrũ ngĩhetwo ma sport nĩ makĩndĩra magũrũ na nĩ ma sport maya wa Karanja rĩ. Rĩu kwĩ andũ matarĩ magũrũ ma inyatha by the way. Kwĩ andũ matarĩ magũrũ ma inyatha na no gwĩkĩra. Kwĩ andũ nginya makoragwo na magũrũ ma kũmakinyia kũrĩa mara. Maya nĩ makinya. Hena mũndũ ndona gũkĩnegeria kiugo arekĩra inyatha ya rĩu. Ah, kwĩ mũndũ akethima akarora kana nĩ arĩ squib ya kĩnyatha. Ndũgekĩre kĩnyatha ũhane kĩũndũ kĩngĩ we. Yes. Ai, rĩu we ndũkĩrĩ squib, squib nĩ ĩrĩkũ? Squib nĩ ĩno. Ndĩbatiĩ gũkorwo ĩ nene kana? Squib gagakorwo gacomokete hanini ũguo kanorereire kaũndũ keho. Etagwo spoti. Maũndũ ma inyatha. Kwĩna mũndũ ũngĩkĩra inyatha akorwo ti wa inyatha? Ĩĩ, ta rĩu ithuĩ twĩna mboto wakwa tũrĩ inyatha. Nginya mbote? Nĩ wa kĩnyatha ũcio. Nĩ mũtungu. Rĩu we ndũrĩ wa kĩnyatha, we ndũngĩagĩrĩrwo nĩ kĩnyatha, we ikara o ũũ rĩ na tũ spoti na kanjini. Ũkorwo wĩ mwega ũguo. Tondũ ona wĩ mũkuhĩ, we ndũrĩ wa inyatha. Ikara ngũ. Ĩtingĩũka wega nĩ ũndũ wa tambani. Ano nyonaga akĩringa. No ũkuona akĩringa kana wone ngari ya Julia na Rĩu thaa kĩnyatha. ici rĩu ekũ? Ũkarango. Rĩu rĩngĩ nĩnyonire nĩatuĩkire mũrĩmi. Rĩu nĩathiĩ akarĩme tondũ rĩu egũgĩcoka. No rĩu wĩikaraga ũkaigua ndarĩ bũrũri-inĩ. Akoya gatege, akoya gatege ũkaigua nĩaringa. E China. Nĩaringa Gwanju. Ĩĩ, e Gwanju. E Gwanju. No gũthirũka arathirũka. Na mũthuri ũcio no mũndũ mũrathime. Mũno. No mũndũ ũgĩthiĩte wega mũno. Mũno mũno. Na nĩ tũkwenda gũkĩmwĩra agĩthiĩ na mbere na gũkĩruta wĩra. Ĩni. Ihiko rĩu nĩ iritũhĩire andũ nĩkĩ? We nĩwonete maũndũ social media ũkona ihiko igirie andũ. Ihiko kĩa ũ? Gĩakwa nĩ kĩega niĩ. Ta rĩu ũkona rĩrĩ, ta rĩu ũkona thikũ ici kũrathiĩ atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ magatigana na ũyũ, makoyana na ũyũ, makoyana na ũyũ, makoyana na ũyũ. Kũratuĩkire atĩrĩrĩ, Ngũgĩ na nĩ ngũtara andũ ũmũthĩ. No na harĩa ũrakenera, stay there because you don't know about tomorrow. If you're told you're not happy, don't Kĩu nĩ gĩthũngũ? force maũndũ. If you are happy, enjoy. Gĩthũngũ kĩu nĩ kĩraingĩrana. Tũkũgeria kũnyitithania. Tondũ rĩrĩ, tondũ ndũĩ rũciũ. Ndũĩ rũciũ. Ndĩrarĩ na gacambĩki gakwa na Ngai ahe mũrata ũcio wakwa handũ hega ahurũke. Tondũ what happened? Mũrata wakwa na cambĩki yakwa ũrahurũkire nĩ cambĩki wa aini aingĩ mũno. Aretagwo Gatanga Queen Tabe. Queen Tabe something like that. Na nĩ arahurũkire. Mwana ũcio mũnini mũno. Na gũtirĩ gĩkuũ kĩũru ta kĩa mũndũ mũnini akĩhurũka. Nĩ ũrona mwana ũcio arĩ ndaci yakwa ta ũmũthĩ Friday, the next week ndarĩ ho. So koguo rĩ, nĩkĩo ndĩrera andũ atĩrĩ, okorwo nĩ wona gĩkeno ũmũthĩ ta wĩtũrĩre ũtekũmaka nĩ rũciũ, Oh, tondũ nĩkĩo ũikaraga ũkĩnjĩra ndũĩ nani rũciũ. ngene. Ũgakenaga makaranja tondũ ndũĩ rũciũ. Ũtũgũtinda wĩtindĩkĩrĩirie wĩtindĩkĩrĩirie hau. Yes, be happy. Na mũndũ kĩhiko kĩa mũritũhĩra ndũgakuire kĩhiko. Ĩni, be happy. Na angĩkorwo nĩ ũrona gũtira waki, wĩye cuguri wethe gĩkeno kũndũ kũngĩ. Ĩni tondũ menye thikũ ici ũrona atĩ mũndũ aroraga mũkora mũthuri nĩoraga mwana nĩoraga kĩ, you know that is very sad. It's very sad. It is too unfortunate. Yes. No mũndũ kaĩ no akoragwo onete signs ĩ. Ĩĩ, red flag nĩ nyingĩ mũno. Tarĩu we nĩwonete red flag cia kĩhiko gĩaku? Red flag, niĩ ndigĩtũraga ndĩcionaga. Red flag, ndũragĩcionaga ngera mwathani, ndĩcithimangĩre niĩ red flag ti cia kũmakia. Ti cia kũnyinainia. No nĩ red flag Although to rĩrĩ to wona kaũndũ rĩ ũgakiuma ũgagĩteng'era To wakĩona ningĩ kaũndũ ũkoima ũgathiĩ nĩ kũka ũrathiĩ. Ĩĩ. Ĩni. No nginya mũndũ akirĩrie kĩhiko. Ũke ũmĩrĩria ona aciari tũmakĩte mamu niĩ akĩnjĩra ndarĩ ora. Tarĩu we nĩ ũkĩragĩria kĩhiko? Ĩni. Sometimes you have to kuvumilia. What? Maũndũ to kaũndũ werwo. Tarĩu ngũri nĩ atĩrĩrĩ we rĩ no ũrekere mũndũ angiuma nja ya kĩhiko? Yes. Angĩgĩũka auge nĩ sorry rĩ, niĩ ngũgĩcoka. Are you real? Angiuga nĩ sorry rĩ, na mũndũ ũcio wona nĩ gwĩkora. No inyuĩ nĩ mwĩkoraga maũndũ maingĩ maya. Ndakwendeka ithano tarĩria ũhoro ũcio. Ũcio nĩ mwega. Arũme rĩ nĩ mekoraga maũndũ-inĩ maingĩ mũno, nĩ matemptirwo nĩ maũndũ maingĩ. Wekora ona wĩraga mũndũrũme achitaga na kĩrĩa gĩake tu, na mwĩrĩ wake tu. Mwĩrĩ wake tu noguo arachiti naguo. Ithuĩ atumia ũchitaga nginya na meciria. Wambĩrĩria kuonio wendo nĩ mũndũ ũngĩ, wambagĩrĩria kweherera ũyũ, ũga focus na ũyũ, because we love affection. Nĩ twendete Nĩ mwendete kwendwo. Yes. Mũtumia nĩ endete kwendwo, na angĩkĩra meciria-inĩ haha nĩho ndĩronera thayũ na nĩho ndĩrahorererio ngoro yakwa rĩ, hau nĩho egũthiĩ. No mũthuri athiaga akiugaga atĩrĩrĩ, thiĩ ndaithĩkange ngĩririkanaga ndĩna ciana. Na nĩkĩo wonaga mũthiaga na mũthuri ũcio arĩkia maũndũ marĩa mothe egwĩkaga, akaririkana ndarĩhĩte bithi, akaririkana ndarĩhĩte renti, rĩu we ũkona ta agũtiganĩria. Yes, ũkaiguaga mũndũ ũcio atĩ arĩhĩte nirani, na nĩ majukumu mamũteng'eririe. We rĩ, we ndarĩ na bata nawe. Ndangĩathũrire gũkenaga, muona noguo agakena, no majukumu atiramũreka. Koguo nĩ wega kũmenya position yaku. Yes, na mũndũrũme ndahotaga kũ multitask, anyita mũndũ ũmwe nĩ ũyũ. Anyita, anyita, anyita ũguo atĩ atinde agĩciria atĩ hena ũngĩ na haha, ndangĩhota. Ũguo rĩ, kĩũria kĩu wanjũria rĩ, nĩ gĩkoraga andũ nĩ maromĩrĩria. Rĩu ndaigua ũyũ mũndũrũme no nginya aikare akĩbangaga, akĩbangaga. Ĩni. Ũngĩgĩtuĩka atĩ o waigua kaũndũ nginya waigua ndeto cia njukũ na kũu ũkerwo atĩ nĩonirwo nĩekire, ndũrĩ hĩndĩ ũngĩiga Gũtirĩ mũciĩ. hĩndĩ ũkaiga mũciĩ mwega na ndũgũtũra wĩna tha. Nĩ he ũndũ ũmwe, nĩ angĩkorwo hena kĩndũ kĩmwe ũngenagia mũno na nĩngwĩra maita maingĩ rĩ, nĩ ũrĩa ũhotaga kwĩra andũ nĩ wega kwĩyenda, andũ nĩ wega meyende. Na nĩ ũcokagĩra topic ĩyo mũno. Nĩ nĩkĩ topic ĩyo? Tondũ rĩu ona no ĩra Wanjirũ wa Wayathi na mbere na kwaria ũhoro wĩgiĩ kwĩyenda. Tondũ andũ matiendete. Ũgethamba, ta rĩu niĩ ndirĩ ndĩrarĩa kĩndũ na ũraigua no ndeto ndĩrakũhe. Tondũ wa mbere nĩ menyeretie nda yakwa ũguo ĩkarĩaga na kũu thaa 6 7. Ĩgatiga gũtinda ĩkĩngia. Na no ngenete. Yes. Njũrie, we gũtirĩ hĩndĩ atĩ ũngiuga atĩ we wikae nĩ ũhũtĩte. Aca, ni kwenja reke ngwĩre. Nona ingĩ ni ndikuga atĩ nĩ ngo perfect mũno ndinyitagwo nĩ stress. Ni ta rĩu he mũndũ ndĩreraga nĩ nyitagwo nĩ stress ngehingĩra nyũmba ngarĩra. Akaiga aca. Ngehingagĩra nyũmba ngarĩra. Ngathaitha Ngai ĩ, twĩ sawa Samu. Ngathaitha Ngai ĩ. Ngarĩrio nĩ rwĩmbo rũu. Ngacoka mathaa merĩ ngokĩra andũ arata akwa no gũkunda marakunda reke niĩ nginya. Ũgathiĩ ũkahũrĩra mũbarũthi ũmwe. Depression ĩgathira. It's good to have friends. Yes. Ũgathiĩ handũ ũka relax ũguo, ũgathiĩ ũkahũra yaku igana ũna ũguo. Nĩ mũkarangia, kwarangia ta rĩu ũguo twaragia nawe nĩ therapy. Ta rĩu niĩ nĩ nyonaga we rĩngĩ ũkorwo ũting'eretio nĩ maũndũ ũkahũrĩra ma ũka. Tondũ nĩ ũthaithaga mũno tuonane. Ũkaũhe ũhoro. Ũkaima Wanjirũ maua, ũima ma ũka kairĩtu gakwa nyendete. Ngona rĩngĩ nĩ kũrĩa gũtarĩ na thayũ. Ngona njũke No, no, ngũrĩrie kũmenya, therapy. kwĩ andũ meciragia atĩ thayũ nĩ mbeca. Thayũ ti mbeca. It's not all about money. Nĩ thayũ wa ngoro, ngoro yaku ĩgĩe na gĩkeno. Mwĩroreri reke ngwĩre, Wakaranja nĩ ariganĩrwo harĩa tuma, na twareherwo ciana nyingĩ mũno gũkũ twĩkagĩra interview. Ngenge ciaihũra kĩharo. Ngenge nĩ njega mũno, ndũĩ niĩ kwaya nĩ nguona Na nĩ tũgenge njega. tũtatũ. Ndona twambia gũgũkenia ũguo. Rĩu rĩ, twakiuga tũthame Menya rĩu location. Kabreso, ka Olivia, Natalia. Natalia. Rĩu we kũu ũguo nĩ inegene, nĩ inegene, nĩ inegene. Tũbuatithanagia ũguo. Na othe attention nĩ baba, nĩ baba, nĩ Nĩ baba, nĩ baba, baba. wow. Rĩu rĩ, ũgũtwĩraga mũndũ nĩ emenyagĩrĩra, you know, take care of Mũndũ yourself. akeyenda, kwĩyenda wega. Samu, na ndũgakorwo nĩ ũranjoya gũkũ ũguo, ndikae kuonwo kando nĩ macambĩki. Ũmenye kwĩna macambĩki nao matangĩenda tondũ rĩngĩ wenda na squib. Auge atĩrĩrĩ, icio ciana na agaikarĩra Wakaranja hau. Wakaranja, Wakaranja nĩguo moigaga. Maugaga atĩ ngwĩtaga Wakaranja, Wakaranja. Wakoiga atĩrĩrĩ, ngware ĩyo ya mũndũ. Ũmenye ndũngĩendwo nĩ andũ othe, by the way. Ndũngĩendwo nĩ We andũ nĩ othe. ũĩ ũguo ndũngĩendwo nĩ Yes, andũ I othe. know, I know niĩ ona nĩ appreciate arĩa maranuma, by the way. Wanarumwo? Ngai aya, niĩ ngĩrĩ ndaina rwĩmbo rwĩtagwo "Ndakũrokera ũtanoima cege", ngerwo njugage irebeta atĩ We toka hapo. Ngai, rwĩmbo rũu ndaina rĩ, gwatuĩkire atĩrĩrĩ, atĩ njugage marebeta kidogo tu, niko kwa interview, ngwĩre nĩ ndatũma, I'll call you back. Mwana nĩ athũkũma tũrĩ onake haha. Aya, aya, thikĩrĩria, rĩu nakĩo gĩtagwo gĩtungati ngũgĩ, kĩo kĩrahũrĩra onakĩo gĩtagwo Eh, marĩtwa ngũgĩ nĩ mai we ũkĩũĩ ngũgĩ nĩ igũthiũrũrũkaga Ngũgĩ ũguo. Cithiũrũrũkaga o ũguo. Rĩu ũcio nĩ mũthuri wĩtagwo Ngũgĩ wahũra. Ona hena mũndũ ũranjĩraga atĩ we na waya we muonaga wega, ngamwĩra nĩguo. Ĩguo mũtiĩtagia. Ndũngĩ mũtingĩũra Maka mũno. andũ, by the way, nĩ mamakagia tondũ meciragia o ũrĩa kũrĩ, o ũrĩa Andũ kũrĩ. matikorwo morĩte mũno. Mũtikorwo mũrĩte mũno, tondũ reke ngwĩre, harĩa menyaga biũ biũ andũ matiũrĩte nĩ ta rĩu he mũirĩtu wokĩte ũmwĩke interview akĩona me mũthaka, ũrĩa wa ndagĩtarĩ ũrĩa wekĩrĩte mbuti cia nginya Betty, gũkũ. etagwo Dr. Betty Kariuki, ĩĩ. Ndamuonire ngiuga atĩ Ngai, na nĩguo nyonaga wakaranja taronio na ngĩigua ũru. Nĩ ndaiguire ũru, nĩ ndaiguire ũru tondũ ndonire nĩ mũtumia mũthaka mũno ũcio. Ĩkĩrĩte mbuti cia nginya gũkũ na mama yokaga gũkũ na Crocs, mwĩroreri igua ũru nginya ndoririe ngoro atĩ atĩrĩrĩ, ngoro We yakwa kũgũtwo no ũyũ. Ngoro yakwa na ĩmenyerete kũhũra thakame, ĩkawendete ngũgĩ, ĩkawendete wakaranja wa waya, ngĩmĩhutia ũguo. Ũkĩigua atĩa? Ngĩona ndĩbatiĩ gũtihio, ndĩbatiĩ gũtihio, ngĩenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, tiga kũmwĩka ĩngĩ. Tigana ĩngĩ, tigana. Ngũrehagĩre ciothe na wenda o mũthenya nĩ ndĩũkaga. Rĩu ũgĩkĩina, waina ũkĩrumwo atĩa rĩu? Ngĩina rwĩmbo rwĩtagwo "Cege". Gũgĩtuĩka atĩ rwĩmbo rũu rĩ, ndirĩ na rĩtana rĩa kũina, kaba njugage marebeta. Ngĩũria Mwathani, Mwathani, na niĩ ona ndĩ thukuru ndinoiga poem rĩ. Marakwĩra uge marebeta nĩ kuga atĩ ndũrĩ Ngai mũini? We ni ndanerwo nginya nĩ ndeto heanaga nĩ kwaria njaragia. Rwĩmbo-inĩ? Ĩni, ũke waruta karwĩmbo makerwo atĩ ai, rĩu no rwĩmbo kana nĩ kwaria araria. Wawaya nĩ aheage wakaranja ndeto. Ndĩageria ũrĩmi. Aya, nĩ ageria ũmemerekia, ngathiĩ ngeringa ũmemerekia, ũgatuĩka ningĩ nĩ makĩtari. Atĩ ũkaruga. Anyway, metagwo mafans na mathiaga na ĩrĩa No rĩu njũria, rĩu ĩrakũra. mafans rĩmwe matũragia kĩ? Mafans mathiaga na ĩrĩa ĩrakũra, matispĩ ya mũndũ. Rĩu ũrĩa mũraigaga atĩ we ũtheka hau ta njangiri. Ĩ, kĩhiko kĩu, atĩ gĩtheko kĩu gĩaku nĩ gĩa atumia. Ĩ, Ti tondũ kĩa mũthuri wĩna ngenge ithatũ. Kwanja hĩndĩ ndĩronete comment mwĩna Jimmy, ũgatuĩka atĩrĩrĩ, ai, Jimmy ma nĩ mũthaka ĩ, kana nĩ niĩ ndĩna karoho ga kĩrĩa, ndikũgweta rĩtwa rĩu, afu anakuanga mcool, ametulia, like ebu mwangalie wakaranja atinde agĩtheka akĩgũthaga gũthaga ũyũ gũthagũthaga magũrũ Imagine ũguo. atĩ rĩu ũkompare rĩu Kagoni na niĩ. Kagoni na Rĩu Ngũgĩ. ũgatuĩka rĩu Jimmy nĩ mũndũ mwega Niĩ mũno. ndĩracoka hau comment-inĩ ndĩrera mũndũ ũcio atĩrĩrĩ, wakaranja nĩ wakwa wendeka, ndũikare na tũthekaga ũguo. Ithuĩ tũikaraga ũguo ithuĩ. Ĩĩ, tũthekaga ũguo ithuĩ, agathiĩ kwambia kuga atĩ Jimmy ahana hana. But anyway, nĩ mafans na tũmendete ũguo. Eh, tunawapenda Rĩu njũria hivyo. atĩrĩrĩ, kĩũria kĩu kĩngĩ ngĩũria atĩrĩrĩ, no niĩ mũndũ ũrĩa ndanona wĩkirwo nĩ social media gatũngĩrumi ndũrũ nĩ Wanja Hassan. Ĩĩ, na ndamakaga, by You know, the way. that woman is very strong. Wanja ndamakaga. Wanja ona no ũikare we wĩime kũrĩa kũnyua atĩ ũrume Wanja. Wanja nĩ gĩtungati. Wanja akoragwo ha mũthuri wĩtagwo Maina Kei akĩrĩra ngũkũ akiuga atĩ macokia atĩa. By the way, na nĩekaga wega mũno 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 makĩria. Wanja ona tiga nĩ mbeca imũtwaraga thirikari-rĩ, kĩu nĩ gĩtungati. Wanja angĩkorwo kwĩ andũ magatũngana, na nĩ njugaga she's my friend. Okorwo kwĩ andũ magatũngana na mũrata mwega na mũndũ ũtarĩ maũndũ, roho safi, ye tu kama ataki kitu ataki, kama ataka anataka asali. Nĩ mũndũ Na mwega. Nĩkĩo wonaga ithuĩ tũkoragwo ũrata mwena wa mũng'ethanĩro. Rĩu nĩ arathamĩire na rĩu rĩ, ke ngwĩre ndeto, Wanja nĩ athamĩire Karaũ, nĩ ndakwĩire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ athiĩte oro Rĩu Karau. ningĩ Mburungo nĩ aragĩrire ira, rĩu nĩ aracokire Nairobi, rĩu e gwake Kanairũ, na nĩ arathiĩ Germany, atuĩkĩte international. Na ararĩ Dubai. Na ararĩ Dubai, ahanĩte Diburu, rĩu nĩ arathiĩ. By the way, marathiĩ na Diburu. Yes. Dubai, Diburu athiĩ bũrũri ũyũ nake agathiĩ Wanja bũrũri agathiĩ ũyũ. bũrũri ũyũ. Na Rĩu nyoko rĩ, rĩu nyoko rĩu ahana Doria. Ĩ. Nyoko na Doria manyitane make gũkũ Kenya. Nyoko na Athuri Doria rĩ, athuri spouse ciao nĩ akumagara. Nĩ akumagaranga, manyitane mamenye ũrĩa megwaka gũkũ Kenya. Yes, and we appreciate them, wish them well. Tamba wĩre mwĩroreri atĩrĩ ndũngĩendwo nĩ andũ othe. Ndũngĩendwo nĩ andũ othe. Na rĩrĩa ũgekora ũkĩrĩ ũguo gwaku, wĩkore atĩ we wendetwo nĩ andũ othe, ujue kuna kasoro. Uko na kasoro mahali. Because no nginya ũkorwo na haters nĩgetha ũmenye nĩ ũra grow. Haters angĩaga gũkwĩra kĩũndũ ũigue ũru ũtihange wambe ũcoke thĩ, ndũngĩarahũka ningĩ ũthiĩ na mbere. Ũngĩtuĩka atĩ Wakaranja andũ othe makwĩraga atĩ Wakaranja ũrĩa wĩ mũthaka, tũtenu twaku nĩ twega, nĩ ũthekaga wega, kuna mahali unaenda. Ndũngĩendwo nĩ andũ, we ndũrĩ oxygen ũguo nĩ andũ. Ũgũtũra kĩharũ. No ũngĩrumwo rĩ nĩ wĩkagĩra bidii. Ĩĩ tondũ we ndũngĩkenia andũ othe. Ndũngĩkenia andũ othe. Hena mũndũ ugaga ndirĩ bangi, bangi nĩ ĩkenagia andũ? Ndũ, bangi ndĩkenagia, niĩ ndirĩ bangi ngenie mũndũ wothe. Nanyita? No anagucia bangi. Ũ niĩ aca. Kaũndũ karĩa njĩkĩte nĩ njiguaga nĩ njĩkĩte. We! Ona arĩa ndane. Gĩtungati. Nĩ iyana. Aca we rĩ ũhana. Akorwo he mũndũ wendete gwĩtũrĩra nĩ niĩ wa waya. Tondũ no ũkore igũrũ rĩ, tũgakinya igũrũ Wakaranja. Na by the way ngwĩre ma tũgakinya igũrũ ũkore indo icio nĩ ciahũthagĩrwo. Ĩ wĩra Tondũ ũrĩa. kwanja kĩndũ kĩu gĩkoragwo kĩ mũmera. Nĩ mũmera. Mũmera. Yaani nĩ wonaga, we ũngĩũria mũndũ ũrĩa ũtarĩ wageria kawaganu, ũgeretie twaganu tuothe thĩinĩ wa Ĩ nĩ we. wa waya. Rĩu ndendaga gũkũria kana nĩ wageria threesome. Aca, ĩ ndirĩ mwaganu. Ndũkinyĩtie hau. Ndirĩ mwaganu ũguo na ndichitaga. You don't cheat. I don't. I don't. Na ngũrorete na maitho ũguo merĩ. I don't. I don't cheat. Nĩ ũndũ okorwo nĩ warema ngathiĩ ũndũ-inĩ ũngĩ. We ndũtũraga handũ we Ndingĩhota kũnyitanĩria andũ ndũngĩhota erĩ. kũnyitanĩria maũndũ mothe. Ndingĩhota. Na no tũrakwĩra ona you know, sometimes kwĩna andũ aingĩ rĩngĩ matwĩroragĩra rĩngĩ thaa ici makona rĩngĩ makaiga you know, hena mũndũ menetwo nĩ andũ akona ta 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 this is wrong. Tarĩu hena mũndũ tũragia rĩu nĩ family we nĩ waritũhĩrwo nĩ andũ a family. Ũkaritũhĩrwo nĩ andũ a family. Thikũ ici family irakĩritũhĩra andũ ũgakora arata ona nĩo maragũteithia. Na andũ mauge hau kana nĩ ma. Ta thiĩ TikTok wone ng'ano. Mũndũ ekirwo anga atĩa nĩ family ciake. Ũgĩkwo anga atĩa tuge no rũgano ũrarĩ naruo haha rũgano rwa magigi mũndũ nĩ ũrĩa ekĩtwo nginya nĩ baba wa mũmũciari. Nĩ ũrona na nĩ family thakame yaku. Ona hena mũirĩtu ũrenda baba aramwĩra magĩe kana Ta nake. njĩra. Ũnjĩre kana bũrũri ũyũ ũtuĩkĩte atĩa ũrathiĩ gwetha baba wanyu atĩ ũreretwo nĩ single mother wathiĩ agakwĩra atĩrĩrĩ reke twethe gatindĩki. Nĩ gatindĩki. Ũnjĩre mwana ũcio rĩ Wathiĩ kwĩra era mũtumia ũyũ agakwĩra rũgano akaiga atĩ athire kwĩ mũhunjia akĩhakwo maguta rĩu atĩ arahakwo maguta mwĩrĩ wothe ahakwo mwĩrĩ wothe mũhunjia akenyitĩrĩra nipo. Ĩĩ akenyitĩrĩra nipo. Akinya harĩa akĩgeithia amwĩra maguta nĩ marabatara kũingĩra kũrĩa Ta thĩinĩ. njĩra. Mũtu na aratindĩka. Ta njĩra na agetindĩkĩra ũhoro. Rĩu ũrĩa wanangeria mũno rĩ, gacũrĩ ngũhe karĩa kanangeria mũno rĩ, mũirĩtu ũyũ oka haha atĩ nĩ akoretwo akĩendia kĩmwĩrĩ, agathiĩ kwĩ mũtungatĩri mũkũrinũ mũkũrũ we mũthuri wa mĩaka ta 65. Atĩ athiĩ gwake rĩ, athire kũhoya mũkũrinũ ũcio nĩ ahoyanagĩra. Atĩ tondũ mũkũrinũ ũcio atĩ athire akĩmwarĩra gakũnia thĩ. Amwarĩra gakũnia thĩ akĩruta CD. Kaseti. Kondomu. Atĩ? Atĩ amo ake? Atĩ mũirĩtu ũcio aribirwo nĩ mũthuri ũcio. Reke arĩmwo. Reke arĩmwo ngũnia-inĩ thĩ. Na etereirio kũhoerwo. Ithe ti kũhoera barahoerwo. Ngai. Anyitĩtwo ũguo rĩu akamwĩra Ngai arokũninĩra mathĩna maku marĩa mothe makoretwo magĩkũgia. Akĩmwamba ta gĩtama kĩa hekarũ. Andũ mangĩtwĩra maũndũ marĩa maneka gũkũ. Wanjĩra atĩ niĩ ndikũhoerwo hĩndĩ ĩngĩ. Araugire nĩ atiga kũhoerwo. Nĩ atiga Njĩraga kũhoerwo. andũ atĩrĩrĩ, if at all you need prayers, you need prayers. Pray for yourself. Tia gũtinda ũgĩthiĩ kũigĩrĩrwo. Wĩhoere. Wĩhoere. Angĩkorwo nĩ ũraigua nĩ ũrenda gũthiĩ kũhoya woneke nĩ wa thiĩ VRC. Thiĩ kũrĩa Subukia, kũrĩa shrine-inĩ. Ĩĩ, kana ũthiĩ kana ũthiĩ kĩrĩma-inĩ kũrĩa gũthiaga Kana ona ũthiĩ kanitha kwanyu, kanitha nĩ ĩhingũragwo o mũthenya o mũthenya. Thiĩ wĩikare hau na Ngai waku wĩhoere. Tiga gũtinda, tondũ rĩrĩa rĩu ũrekwo maũndũ ta rĩu njĩraga andũ atĩrĩrĩ, sex nĩ kĩgongona. Rĩrĩa wakoma na Wow, mũndũ. why are speaking? Yes. Sex nĩ kĩgongona na andũ matimenyaga. Wakaranja thaa ici rĩ, no tuoyane nawe, tuthiĩ sex nawe. For example, I'm giving an example. Ti tũthiĩ tuonane kĩmwĩrĩ. Tuonane kĩmwĩrĩ nawe. Kĩrĩa wandigĩra kana kĩrĩa ndagũtigĩra rĩ, andũ meciragia atĩ no mĩrimũ kana rĩngĩ ihu. Reke twarie ũmũthĩ cararũkũ. No sex nĩ kĩgongona gĩkoragwo ho, kĩgwatanagio atĩ we no ũndigĩre maũndũ ma rũrĩra rwa kwanyu, niĩ no ngũtigĩre ma gwitũ, ũtũrage nginya ũthĩnĩkaga na ndũramenya nĩkĩ. Na nĩwe ũthiaga ũkĩyambaga o harĩa hothe wakinyĩrĩra. O wakinya handũ ũkona mũndũ ũyũ nĩ mwega ũkeringa, ũkeringa, ũgagĩtũra ũkururagia maroho. Na hena mundu Maroho. ũngĩkoma nake ũthĩni. Ĩ, Ni ndanona anake makiuga ararĩ aratũrĩte na e mwega no atũngana mũndũ fulani akoma nake akahara. Akahara na akahara, na hena ũngĩ ũngĩtũngana nake ningĩ indo cigwĩtĩkĩre moko, andũ makoragwo marĩ a kĩrathimo. He andũ makoragwo marĩ a kĩrathimo na mathiaga na Ngai. Atĩ ũngĩonana nake nĩ waimĩra. Indo igwĩtĩkĩre moko, wĩke Ũthiĩ maũndũ, ũthereme. Ũthiĩ ũthereme. Ene na akũrathimaga akarĩkania nawe akwĩra We therema. wĩtheremere. Wĩtheremere. Na kũrĩ na angĩ nao magatigaga makũruma. Ĩ. Niĩ rĩ, ira ndatinda kũndũ ngĩceha mĩkorobia. Nĩkĩ? Ndatinda ngĩceha mĩkorobia na rũgano rũu nĩ rũngĩariganĩra. Wakaraja andũ nĩ mekwenda woyana na mũndũ gĩtang'a handũ. Ta rĩu we ũthiĩ ũkatiĩre kairĩtu na hau. Nĩ ũru mũno gũthiĩ gũkonia mũgũnda wa Wamburecu. Tondũ rũgano rũu nĩ Korwo nĩguo ngũmbana naguo mũgũnda nĩ ũcio. ũru mũno, na nĩ ndakania athuri haha, ndamera atĩ mawoyana na gacaidi tiki cia gũkonia indo cia mũtumia waku nĩ ũru mũno, tondũ ciana nĩ ireruta muoyo, ciana nĩ irekora hatĩka-inĩ cina depression. Nĩ Tondũ rĩu wonirio nĩ ũgũthiĩ mũgũnda. atĩa? Niĩ rĩ, ira ndoigua nĩ ndagĩrwo ngacehe mĩtĩ. Nũ wagwĩta? O mũndũ we fulani Haya, mũrata ona tiga wakwa. kũmũgweta uge atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, nĩ gacũrĩ kau gathiĩte ta tũhe. Haya, magĩkĩendana. Agĩtũngana na mũndũ fulani. Agĩtũngana na mũndũ fulani ũgĩtang'a we kĩho. Matũngana rĩ, athiĩ enda kairĩtu rĩu agatwara mũgũnda-inĩ wa mũtumia na akahumba maitho akera surprise. Nĩ arenda aramwĩra nĩ wake. Ĩ, kairĩtu getereire keki na mahũa rĩ, kĩeya getereire keki na mahũa Samu ĩ, kĩu kĩeya ĩka Ĩka giba. Ĩkerwo nĩ Akĩrwo, yaku. ũũ mũgũnda nĩ waku, nĩ ndakũhe. Mũirĩtu nake ona atĩrĩrĩ, ihoya rĩrĩa ndahoire Ngai tu ũũ tu ũkahe mũthuri na mũgũnda rĩrĩ. No ko mũthenya ũcio na noguo rĩngĩ anengerio keki. Ĩ, rĩu ũraigua atĩ ndekũmũnengera keki njega tha thabarĩ o 6. Akana ndĩna mũgũnda ĩka. No ndanaririkana kũria tai. Taitũ. Taitũ. Mũirĩtu akiuma hau tondũ nĩakĩrĩrwo kĩeya rĩ, magĩthiĩ mebangabanga eyohore arĩ o iki, athiĩ ringa kũrĩa kwendagio mĩtĩ ĩno yendagio ĩkĩrĩtwo gatĩri. Ya haci. Eringa haci. Mĩkondo ya haci. Ĩ, eringa mĩkondo ya haci ateng'eria kĩeya-inĩ. Rĩu thaa ici tũrarĩria nĩ maguna, nĩ maguna makũrũ na nĩtũramacehire. Njũria atĩrĩrĩ, athiĩ rĩ, kĩa gĩkĩonirio rĩ, athiĩ kũhanda mĩhaci ĩno. Hihi tondũ nĩwakĩrwo nĩ gĩaku rĩ, wauga atĩ handũ ha mũgũnda ũkĩrekererio ũmere nginya gĩthaka rĩ, reke ngahande maguna na nĩmateithagia mũndũ ma haci. Mateithagia na by the way mena mbeca mũno. Eh, iguna hĩndĩ ya maguna reke ngwĩre gũtirĩ andũ mathũkũmaga ta acio, nĩekĩte mathabu mũirĩtu. Ekĩte mathabu akona mbia iria cigũcoka ingore. Rĩu rĩ, ahanda mĩhaci, ahanda mĩkondo na yaneneha. Ĩ, yaneneha yakinya nginya iguna rĩa gũtuo rĩa rĩa gũtwarwo nja wa bũrũri rĩ. Matigana ira twarĩ gũceha mĩtĩ. Mũrathiĩ gũceha nĩkĩ? Kũmĩthema hakuhĩ nurumie kanua ĩno yo ũguo gapa wacũ. Tondũ rĩu rĩ, mũgũnda ũyũ ndwandĩkĩtwo rĩtwa rĩake. Ndwandĩkĩtwo na naigua nĩ matiganie na matiarĩtie ta mwaka. Na rĩu nĩ ahandire avocado. Rĩu araiga athiĩ amĩtinangie. Ĩ, aranjĩra atĩ wĩ mũrata wakwa njethera rori. Nina ni nayo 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 nayo. Rĩu mũrarĩ gũtinangia mĩkondo. Ndakwĩra reke ngwĩre nginya kanoenoe. Ka power saw. No na power saw tũi tũkamĩrenge. Nĩ ũru mũno wĩrĩire mũndũ kĩo ũgacoka mũgatigana. Rĩu mũtingĩrakĩmũtigĩire handũ ha gũthiĩ gũkĩmĩtinangia. Aca nĩ ũru mũno tondũ rĩrĩ avocado icio na nĩ mũrata wakwa wahandire. Rĩu ararĩho mũgĩtinangia. Araina karwĩmbo gakwa kainagwo atĩrĩrĩ, ingĩciria maica mangĩ hiũkagĩrwo ngoima ngoma. Akaririkana wendo ũcio. Rĩu mbeca ciothe mũramĩtinangirie? Tũratinangirie ira ndatinda wĩra ũcio na kanoenoe. Nĩ mũramĩkuire kana mũramĩtigire ĩkomete kũu? Tũrakua avocado na imwe cirakĩruhĩra gwakwa. Ndĩrindĩte imwe rĩu ndĩrĩaga o rĩgima. Ngakũngũĩra. Na mwatiga mwathũkangia mĩtĩ ĩyo Mũrata yothe. wakwa araumire na haci yake. Ũi, Ngai. Yes. Rĩu nĩ ũramwarĩirie? Nĩ ndĩramwarĩirie na ndĩrauga atĩrĩ, ndĩramwĩra karũgano kau nĩ ngũkahe wa Karanja. Nĩ ngũkahe wa O nĩ ũru mũno. Na rĩu njũrie Ũnyitane na atĩrĩ, gĩtang'a. ĩ, atuĩkire excited. Ĩ, atuĩkire excited na akĩona atĩrĩrĩ, haya, niĩ ta rĩu he mahoya ndahoire kĩndũ na kũu mĩaka ya tene ya 2003 2005. Ngĩhoya mahoya mau ngĩra Ngai mũthuri mwega, mũthuri ũtarĩ na ngũĩ, mũthuri kĩ, akahe gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ, ta njĩra mahoya mata mau macoketio. Ĩ ndũgũkena. Nĩ ũgũkena. Na rĩu Ĩni. acoke na mũndũ akwĩre mũgũnda No kona surprise. mũndũ ũcio nĩ mũndũ tumia wĩna idea nyingĩ tondũ niĩ ngĩciririe kũhanda mĩtĩ ya mĩnyua maĩ na mĩbariti. Eciria kĩndũ nĩ ĩkũrehe mbia narua. Na rĩu menya makondo- Avocado ndĩrĩ ithako ngũgĩ. By Avocado. the way, by the way, ũcio nĩ We. mũndũ rĩrĩ, nĩ mũndũ ũronete pro. No na ndangĩakiuririe karĩ wĩna title akĩgarũrĩrwo. Wĩ kwendana na mũndũ ĩ, wendo wendo kũratuĩkire wendo nĩ kaũgũrũki keho. Nona kaũgũrũki keho. Wendaga mũndũ ũkeriganĩrwo. Ningĩ wendo ũcio wathira ũkamũroraga ũkarigwo atĩ nĩkĩ kĩangiaga. Nginya nĩ ndaremagwo nĩ kũrĩa. Ũrokora ena iniũrũ iraihu. Ĩĩ, wendo nĩ kaũgũrũki keho kagiaga andũ. So, Rĩu njũrie rĩu mũirĩtu ũcio rĩu mangora yake ĩha rĩu mona. a rĩu ndiakĩhonire rĩu ona tũtiragĩtemire onake aragĩkuio gakũnia nuthu manguna. Nĩahonire gũtirĩ kĩndũ kĩega ta wana thank you wega mũno gũtirĩ kĩndũ kĩega ta umĩte wendo-inĩ No, rĩ- ũgacoka ũkahinya. No rĩu ndangĩratinangirie mĩkondo ĩyo Ah, nĩ ndangĩratigĩire ũcio. ndĩramũteithirie ni nani ndũgũteca arata akwa ndĩ kuo. Niĩ mũrata no ndũgame nake ũguo bumper to bumper. Ha? Bumper to bumper. Niĩ kuma ndarigwo kuma ndaheana rũgano rwakwa rwa mene Ngai rĩ ndi ũndũ ũmakagia. Andũ nĩ mamenyire nĩ warigera mũrũigire karawa waya nĩkĩ ambihĩva ũguo nĩ kũringwo mene Ngai. Mene Ngai ya mũtwe ti hĩndĩ ĩyo mene Ngai ti hĩndĩ ĩyo yoimire tene mũno. Ko ũratara ũngĩtara airĩtu atĩa me wendo-inĩ? Ingĩmera atĩrĩrĩ waingĩra wendo-inĩ rĩ make sure maũndũ maku mothe nĩ transparent okorwo mũndũ ndarakũhe kĩndũ iganĩra andũ nĩ mendanaga ona mũtarĩ kĩndũ na mũkendana na mwathiĩ kũnene mũno Ngai akamũrathima yes na angĩkorwo mũndũ nĩ arakũhe kĩndũ nĩ akũnyitithie kĩna rĩtwa rĩaku we nawe wanyitithio ũinũkie gĩcagi Ũikarage kũu na mami wanyu. No tondũ mũirĩtu ũcio nĩ very frustrated mũno ndũngĩka ũguo na athuri arĩa mũthiaga kũmbana na ndeto cia mũtumia. Nĩ kũrĩ atumia Imagine. Na ona kaba rĩu ningĩ ũke ũkĩũmbane na ndeto cia mũndũ ũngĩ no ti Eh, cia kwĩ- taitũ. nĩ- Arĩa niĩ ningithĩirio atĩ kamũgũnda na nĩguo nyendete ũrĩmi. Na nĩ nyende nĩ nyende ũringe hoho. Pilipili hoho. Wawaya the new farmer. Eh, na ndegwa rĩrĩ gĩtagwo atĩa kĩnyamũ gĩkĩ gĩũkaga ũrĩmi Ena gĩkĩ mũgambo wa mũgambo wa mũrĩmi. Eh, kĩmiti. Kĩmiti. Kĩmiti gĩkoragwo gwakwa nja. Yes. Na na- we we wendaga gũkarĩithia in future. Yeni nä å rä mi akä guo by the way nona thaa ici andå aingä marorä ra å rä mi-inä å reka maå ndå mothe thä no å korä ra å rä mi-inä Ndũkĩgũra kamũgũnda ta ta ĩka ĩmwe kana ĩka igĩrĩ. ĩka ĩmwe njige mbũri kũu ndĩcite kũu mbũri ciakwa na veterinary Acithecage. Mbũri tibatara veterinary nĩcio ciĩkaga atĩ ciĩrutagĩra wĩra cio cienyewe. Cikaruta wĩra koguo Ng'ombe nĩcio cibatara veterinary. veterinary mbũri ciĩkaga ciĩkaga atĩa Ĩ kuonana kĩmwĩrĩ arĩ cio. aya nĩ ngacionaga ikĩonana kĩmwĩrĩ nacio nĩ ciĩhithaga Itiĩhithaga. Ngai maheni Ĩragĩhitha ĩragĩconoka nĩkĩ? mũndũ no acione Ĩni. Ngai Kaĩ inyuĩ mũtathiaga kuona ndume gĩcagi Niĩ igĩtwarwo ndirĩ kwa ndona ndume. wakanja nĩ niĩ ndereirwo taũni Ĩ. Ndiũĩ maũndũ Haha ũũ Kandara. Taũni hau ndonire nĩ taũni irĩma-inĩ icio niĩ ndona maũndũ ta mau but anyway Maũndũ mekuo. it's So, good nĩ to wega. start farming farming is the best Farming is the best by the way Eh, farming nĩ ya thaa bata ici. mũno. Kũndũ kwĩna red soil nĩ wega ũgetha ũguo. Ĩni. No mũrendie mĩgũnda kũrĩa Amco? no tũrendia mĩgũnda kũrĩa Amco na ithuĩ tũtigagĩrĩra nĩ twakwĩra atĩ we wagũra kĩea gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũrabatara gwĩka nĩ wĩke ũrĩa ũrenda na kĩea gĩaku yes na nĩndĩranĩrĩra ũguo mũno tondũ andũ nĩ marathiĩ makagũra kũndũ ũkaremwo nĩ gwaka nĩ ũndũ wa maica marĩa wakora kũu ta imagine ũrakora mũndũ atĩ agũra kũndũ nginya ũkerwo ũkĩinũka ũthiage na thibindi ya ikũmi na nĩwe ũragũrire kĩea mirioni nyingĩ ũguo thibindi ya ikũmi ngari Aca. Gwitũ wĩkaga ũrĩa ũkwenda kũrĩa kwa Amco property ĩni Gĩkĩ kĩrĩa kĩratũma thekere atĩrĩ mũtũrĩre ũyũ nĩ ũkwenda kũhũthahũthio. Nĩ ũkwenda Rĩu muona rĩu mugaga tũrakena tũkwaga gũkena twĩkare atĩa na Ithuĩ no mũtũrĩre. nginya tũkene. No nginya tũgekenagĩra tondũ mũtũrĩre ithuĩ mera ithuĩ twĩ content creators. Ta rĩu Ĩni. ũyũ ũkagĩra thaa ithano. Thaa ithano ngokĩra ũguo. Karanja nake nĩ content creator na mũtumia wake nĩ accountant. Rĩu no nginya akoumagara tondũ ndangĩikara hau na accountant. Andũ acio matingĩ nĩ mũndũ ũraruta wĩra wake na no nginya akaruta wĩra wake. I know nĩ yaku nĩ funny. Content creator na accountant. Atiga mu nĩ ũngĩathomeire ndagĩtarĩ. Augage atĩrĩrĩ, my husband is a doctor Ma ĩ. na I'm an Arĩa angĩ accountant. andũ arĩa angĩ maki I'm an accountant. Rĩu Imagine wa Bureso athiaga handũ akorio mũthuri waku ekaga atĩa kũheo ndeto nĩ wawa atĩ ekaga kĩande gĩa tha atumia othe arĩ bũrũri-inĩ nĩwe mathiaga kũrĩrĩra Ngai rĩmwe nĩ ũnjiguagĩra tha ngĩheo ũhoro haha. nĩngũiguagĩra tha ndamu imagine ũrĩa rĩu akoragwo ekĩrĩte gathuti agĩthiĩ Ĩ. na we nĩ atigaga kũrekeria t-shirt t-shirt na njini umagare ũthiĩ kũrĩa ũrathiĩ Ũthiĩ ũkahũnge ndeto. Atĩ mũthuri waku ekaga atĩa nĩ arĩ YouTube nĩ celeb wendo Ngai nake Nĩ mũiganania ũũ atĩ ngoro ya Wamburecũ ĩkiraga hau, ĩhoragĩra Hawa Karanja. He content Eh, creator. Content creator. Nĩonire kũrĩa ũroka rĩu content creator maratũmĩtwo mbembe irĩ. Ĩĩ, ta njĩra acũkũra ta Nairobi na by the way Na njokeria Parkson. MC Kirubi othe mararĩ kũu gũtũnyitĩrĩra. Acũkũra. Acũkũra othe. Parkson othe mararĩ kũu Wote ũguo. walikuwa huko. Wote walikuwa Andũ acio huko. nĩ andũ metũmaga mũno na Ngai amarathimage mũno. Ĩĩ, by the way, wĩra ũyũ wa content ti wĩra ũkoragwo wĩ mũhũthũ mũno. Ĩni. No na tondũ ũrakiuga nawe ndũkĩrĩ na content creator gwaku nyũmba. Ĩĩ, niĩ korwo ndĩ content creator. Mathĩna ma content creator nĩ Niĩ marĩkũ? ona andũ manyonaga ngĩina, ta rĩu manyona harĩa stage ngĩina o mathaa 3 makauga atĩ kainaga kainaga. Mwĩroreri, nyambe njoe kanya gaka ngwĩre ndĩ nyĩmbo 15, no rũrĩa rũkĩũĩkaine mũno nĩ kwanyitanire. Ũcoke uge ciaku itikainwo. Rũrĩa rũĩkaine mũno nĩ rũmwe, na ngacokeria Ngai ngatho mũno tondũ kũrĩ ona nyĩmbo ingĩ kũu gatagatĩ-inĩ. Ndĩna nyĩmbo ta kĩndũ ta 5 ũguo cinyitĩte mirioni views. Andũ views nyingĩ mũno cina mirioni. Ũguo ũngĩenda Wanjirũ wa Waya, kũrĩa kwa Wanjirũ wa Waya gũtirĩ comedy njĩkĩrĩte kuo, nĩ nyĩmbo. Thiĩ ũigue ũrathi wakwa. Niĩ ndĩ mwana ũrĩa ũiguaga okire na ũrathi atĩ ndaciarirwo ũguo handũ wa kũrĩra mami akĩngũnjũra mbũgũ ũguo, ti ũrathi. Ndiarĩrire, nĩguo njiguaga ndiarĩrire, ndĩ mũrathi. Ya mũndũ arangeria mũno nĩ Wanja aigĩte nyĩmbo ciake cikaina ũkorwo igĩrĩ. Ĩĩ, ona nyoko nĩ gĩtha itikainwo kĩrĩ ĩ nĩ cigana. Wanjeragwo rũu rũmwe. No gũtirĩ kĩndũ nĩ ngũ support ũhoro ũcio na njuge atĩ niĩ ndinguoya ciaka itikainwo, no ũkĩkauga nĩ ũrekondi rwĩmbo ũthiĩ studio nĩ ũkoragwo ũgereire hustle mũno, na nga encourage andũ aya maroka. Inai. Ũria mũndũ niĩ ta rĩu ndingĩkũria ciakwa no ngĩcokera ciothe, no gĩtĩo kĩu gĩa kũhũrĩra mũndũ thimũ, Wanjirũ ndĩrenda gwĩka kanyoni ge bariti, gĩtĩo kĩu nĩ kĩiganu. Nĩ kĩiganu biũ. Na ngũrathime mũndũ, na niendaga gwĩka ũndũ na kĩrathimo. Ndaigua kũina rwa Wanja ũcio ngamũhũrĩra tondũ nĩ maĩ senior, akandathimĩra rwĩmbo rũu nĩgetha naruo rũkanginyũkithia ikinya rĩngĩ. Yes. Matiugaga ũguo nĩ kwenda. Okay, nĩ gũturwo rĩngĩ mũndũ akaigua nĩ araigua ruo rwa ũndũ na rĩngĩ nĩ ekwendaga gũthiĩ Tondũ na mũndũ mbere. ũcio ndanamba gũgũtambũra akona we nĩwe wathiginĩire hau, nĩwe wekire maũndũ mau mothe. Niĩ njugaga ona niĩ thaa ici ũngĩoya rwakwa rwa kũnyitana ndũ na njĩra nĩ tũkũrorana, no ũngĩũka ũnjĩre, give you for free. Yes. Na rĩu na tũkwenda kwĩra andũ arĩa mareyũkirie, because it is good to advise them, tũkwĩra atĩrĩ, thaa ici ndũrabatara kũnyitwo guoko nĩ mũndũ. Kwĩna TikTok, kwĩna Facebook. Ta rĩu mũndũ ta Wanjiru wa, he's a good example, na but ti atĩ nĩ TikTok na Facebook Nĩ TikTok, ĩmwakĩte. Yes, TikTok ndĩ 1.2 ngũngũĩra na no ndĩrera andũ mathiĩ mabuatĩte kũrĩa ũguo Facebook nĩgetha nginye Ngai, mita. rĩu matwakinya Ndĩna mirioni. NO5. Rĩu mirioni twakinya gũkũ nĩ tũkahorera. Niĩ reke ngwĩre, rĩu ndeto iria ũgakorwo ũkĩnjũria rĩ. We rĩ, ũkinyĩte hau atĩa? Nĩ mathĩna- Ũngĩencourage mwana wĩ hau atĩa? Eyũmie na he hinya. Ngakora ũngĩ encourage Wanja acari atĩa? Ĩ, ũngĩmwĩra atĩa Wanja? Anyway, it feels so nice. Na by the way, nĩ ũrageithirio nĩ Joy wa Macharia tũrarĩ. Joy wa Macharia ena igongona. Ena igongona mweri 9 kũrĩa August. Na nĩ anorete mũno, andũ nĩ marauga. Ndĩronire andũ Andũ maraugaga atĩ nginya nĩ kunwo kũgũrũ. Niĩ ndamũrora, ngamũrora, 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 ngamwĩra nĩ Wakaranja nĩ arenda gũgwĩta. Nĩ wega mũno ũthiĩ kwĩ Wakaranja. Ũmũhe ndeto icio. Ũmũhe ndeto icio tondũ nĩ ũru mũno, ona ndiĩ kana nĩ akĩtie thimũ, nĩ tũngĩamũria ndeto icio. Tũmũrie atĩrĩrĩ, andũ ũguo marauga nĩguo kana nĩ ũgoka kwĩheanĩra ndeto, sijui kama ameacha simu. Nĩ wega mũno akorwo akĩtie thimũ ĩyo tũigue kana nĩ egũgĩtũhe ndeto icio, na nĩ mũhoria wa thimũ we gatũ. Ĩĩ, nĩ ahoragia thimũ. Na tũkũmwetha nginya tũmwage njũragia ciũria ingĩ. Rĩu we njũria atĩ kũringana nawe nĩ ona temune kũgũrũ ũguo ũramuonire. Ndamũrora ngoguo mũtunguhĩre ũcio ti wa Joy. Ndamũrora ngoguo rĩ, Ũkora mũndũ nĩ mune kũgũrũ. Ai, mũnorere ũcio rĩ ti wake, no rĩu nĩ egũgĩũka eyanĩre ndeto tondũ nĩ macambĩki maraugire ai mũndũ ũyũ rĩ, na nĩ ndamwaga nĩ ahoretie. Nĩ ahoretie thimũ ciothe? Ĩĩ, nĩ ahoretie thimũ ciothe. Igongona rĩake nĩ rĩrĩkũ? Nĩ Nĩ rĩrĩ? rĩa mweri 9, tũkamba twĩke rĩakwa mweri 26. Igongona rĩaku nĩ rĩa mweri Mweri 26? 26. Mweri ũrĩkũ? Mweri ũyũ ndigĩte, in fact no wiki ĩno tũra Next ĩno week, ĩngĩ. ĩĩ. Next week tũcemanie kũrĩa Nightfall. Watu wote, ndĩna igongona rĩnene mũno na acanii othe nĩ magakorwo kuo. Ĩyo ĩngĩ rĩ, tũthiĩ burudani Burudani kwa Joy wa Macharia. Kwa Joy wa Macharia. Yes. Nĩ ngita ya Ngita ya wa Macharia season 2. Ĩĩ. Rĩu rĩ, igongona rĩaku, tũhe ũhoro wa igongona rĩaku. Igongona rĩakwa nĩ rĩharĩrĩrie mũno wega, gakenge nĩ gakakũngũĩrwo tondũ nĩma nĩ ndagĩciarirwo ngũngũĩrwo na Birthday yaku njũrio. ĩkorwo ya mweri 26? Ye, 27, no rĩu ngeka 26 tondũ nĩguo Sunday. 27 nĩ Wa Monday. Blesso nake aciarirwo 25. Ai, maheni. Ĩĩ. Nĩ ngatũmĩra wa Blesso kĩndũ tondũ nĩ ũndathima, ũkahe namba yake ndĩmũtũmĩre kĩndũ personal na ndoiga kamera-inĩ. Tondũ nĩ ndĩmwendete mũno mũtumia ũcio nĩ gũkũnyitĩrĩra. Kũnyitĩra mũndũ ũtarĩ serious. Ĩĩ, ma, gũkũnyitĩrĩra gũkũnyitĩrĩra mũndũ ũtakoragwo serious na mũtũrĩre. Yes. Na ngakena mũno mũno ngatĩĩka ngacokeria andũ othe ngatho. Na rĩ matema ndĩyũrie atĩrĩrĩ wa Bless Njũrike wa Bless we twĩcirie meciria ma ũngĩigua atĩ mũthuri waku atinda agĩtheka na kũu na Na kũu. na to gũtheka na atumia. Ngai. Mũtumia ũcio reke ngeire akĩrĩ Ngai ũkamũhe handũ ahurũke tu na kwenda atũre akenaga. Nĩ imagine mũthuri nĩ waku atũraga na atumia ahiki mena ũyũ nĩ ahũra no nginya rĩu tũmũhũrĩre. Tũcokererie mwaro kwĩ wa Mbureco nĩ ngwĩciria nĩ niĩ aretha. Nĩ niĩ aretha mũtumia ũyũ wetagwo gatumia ga kĩeya. O mama aingĩ nĩ arĩa amwĩta atĩrĩrĩ gatumia ga mũndũrũme kĩeya. Tũkũmwetha nginya tũmuone acokie ndeto icio tondũ andũ nĩ niĩ marakora Ĩĩ, by the way, ĩĩ. Andũ nĩ niĩ maroria. Ĩĩ. Na nĩ aranjetha nĩ ndĩrona akĩnjetha Ĩĩ. ndiramenya nĩkĩ ningĩ thimũ yake yeka. Ngĩgũcokeria ndeto cia Wambureco rĩ, o tũgĩethaga Joy wa Macharia rĩ, Wambureco nĩ mũndũ ũgeragia mũno. Na Ngai akũrathimage tondũ niĩ ndingĩtĩkĩra mũthuri wakwa ũguo. Atinde atũrage na ahiki. Agĩtheka agĩtheka nĩ ahũra. Ĩĩ. Twambe tũigue ũhoro waku twĩ mĩtambo-inĩ twĩ mĩtambo-inĩ ĩĩ twĩ na Ngũĩ wa Karanja nĩ ndakorwo ndamũhe rũgano rwaku ruothe ũrĩa rũrathiĩ na wĩ kamera-inĩ koguo ndũkae ndũkae gũcukana rĩu rĩ thikĩrĩria Wakaranja toria mũtumia ũyũ kĩũria kĩu. Tũrakũria atĩrĩrĩ macambĩki maraiga nĩ unĩtwo kũgũrũ ĩ na gũgatuĩka mũtunguĩrĩ ũcio ti wake. Wĩ mune kũgũrũ ĩ Kũgũrũ ndingiunĩka we no ũhote kũnyuna onawe. Atĩ nĩ bibiero. Rĩu kwanja Wakaranja njũrie atĩrĩrĩ atĩ atĩ tondũ atĩ tondũ nĩ tũronetwo nawe rĩ na macambĩki nĩ marauga nĩ ũnorete mũno na ti kawaida yaku rĩ niĩ njokie kĩũria kĩu niĩ ndamera atĩrĩ niĩ ndamũrora rĩ ngona we nĩ mũtungu ti kawaida. Mwarĩ kũ hĩndĩ ĩrĩa ndahĩndĩte? Nĩkĩo ndauga atĩrĩrĩ ũtũcokerie mĩtambo-inĩ. Ũtũcokerie mĩtambo-inĩ atĩ tondũ nĩ macambĩki maroria ti ithuĩ ithuĩ nĩ tũtingĩũria ciũria ta icio. Na we nĩ tũĩ ndũngiunĩka kũgũrũ. Gũtingiunĩka ona ũngĩenda. Ngũgwethete nginya na kũrĩa kwa WhatsApp. Na mũtangĩhe interview njũke njokie ciũria icio. Rĩu gũka ũtũcokerie ciũria icio ndi. Twĩ ya Golden Palm. Ĩĩ. Na njũke na ndagĩtarĩ wakwa wa kuongerera indo. Nĩ tũgũbangĩra mũthenya ũke ũtũcokerie ciũria icio. Nĩngoka no ũmwĩre akwĩre ndagĩtarĩ ũrĩa anjetheire ũcio ũcio nĩwe wĩna ũhoro ũcio. Rĩu rĩ na nĩ ndamera mweri kenda tũracũngana kũrĩa. Agasti. Agasti. Eh, naigua ha igongona ũrĩa kwarahũka. Na akĩũrio kana nĩ mune kũgũrũ areyarĩria. Atĩ we no ũhote kũnyuna. Eh, na ha igongona naigua nginya nĩ okĩra. Oria Karanja. Niĩ ndioria Karanja ũguo ndangĩhota. Arauga no nĩ ũnorete. Niĩ nĩ ndĩronire nĩ ũnorete personally no rĩu reke twetanĩre igongona. Kanua kau. Agĩte nginya tũmakai. Eh. Ngai akĩrĩ ndĩramuonirie ũguo na maitho. Eh. Tũmakai hips. Rĩu onokorwo no kuna kũgũrũ rĩkĩingĩra nginya makai. Ah, nĩ ũnorete. Macaria reke ngwĩre ithuĩ nĩ ithuĩ na no na Ithuĩ twĩ mandagĩtarĩ. Mũgithi nderĩga. Ĩĩ. Nderĩga mũgithi ndamwĩte ndũkĩnjĩte mũgithi. Na kameme-inĩ ndĩraiguĩkana. Ndĩraiguĩkana. Nĩguo aya stress. Eh. Rĩu thaa ici ndĩna kĩndũ gĩtagwo peace of ndĩna peace of mind ta ndungata ĩrĩa ya karaũ ĩretwo ngotho. Na tũgakorwo na macambĩki no maraugĩte atĩrĩrĩ rĩrĩa makwĩrĩga mũgithi rĩ wainagĩra he Maki George nĩ thengio mũno tũcemanie mweri kenda. Kiria kanua kau tũhũhio. Thengio mũno. Kũhothanagĩrwo mũtikĩnjikĩrie mbia. Tũgũikĩria na mweri kenda no tũragũbangĩra gũkũrehera mbia kũrĩa burudani. Ta TV nene. Ĩĩ ta TV nene ya mũrĩo. Atĩ atĩ Rialto. kiria mũcene atĩ nĩahithaga he Maki George na gĩburana bae. Reke njarie rĩu. Aya. Ndĩrenda kwaria na Ferialto. Tũngĩconoka. Haya haya rĩu rĩ nĩ twaigua. Nĩagoka kwĩheanĩra ndeto Nĩagoka icio, kwĩheanĩra ndeto. Na nĩagacokia ndeto icio. Thank you very much. Yes. Rĩu rĩ Oshabi. Tũgũkũngũyagĩra wa Mbureco Na makinya ũkamwenda mũno mũtumia ũcio, tondũ reke ngwĩre, wĩna mũtumia ngatha. No nawe ndakenire mũno wera mũthenya ũmwe ndaiguĩte wera mbote atĩrĩrĩ, atĩ arũme arĩa angĩ makĩambatia maburoti werwo mĩbuto arambatia. No mĩbuto ambatagĩria, no rĩu ndambatagĩria, nĩndagũrire mĩcibi mĩingĩ mũno, mĩcibi mĩingĩ. Arĩa angĩ Mũno. marambatia makoroba ũguo magĩaka makorobia. Magĩaka, we no mĩbuto atwaraga, akĩrumagwo mũno, ndwonaga nginya ainamĩrĩire gũgatuĩka nĩ aronekana, na ti kwenda gwake nĩ gũtungua. Mũndũ wothe mũtungu ũgĩkoraga nĩ winamĩrĩire woneka. By the way, nĩguo Woneka gũthiaga. wĩcĩrĩ. Ke tũgĩtane igongona rĩaku rĩu tũrĩkie tũinũke. Yes. Muthenya wa mweri 26 cemanie kundu gwitagwo Nightfall Park, ĩno ĩ harĩa guo Thika. Wakinya roundabout-inĩ ya KRA ũgaikũrũka ũkore Nightfall Park hau ũguo nĩho tũgacemania nĩ ũndũ wa birthday ya Wanjirũ wa Waya. Aini nĩ ngũthi ngũthi, matongoretio nĩ Samueli, magatongorio nĩ Tony, othe othe arĩa ũĩ, awa Macharia othe, awa Njacari othe, tũgakorwo kũndũ gwĩtagwo Nightfall Park. Ririkana ũhoro ũyũ ũgakorwo ũkĩmemerekio ĩmwe kwa ĩmwe nĩ mũtangathi ti ũngĩ Ngũgĩ wa Karanja. Karibu sana. Thank you very, namba yaku ya thimũ mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria, 0704. mafansi maku arĩa makenagio nĩwe. Na no mokaga nginya kũnjĩra kĩende gĩa tha. 0704 600 186, ĩyo nĩyo namba yakwa, na marĩtwa ĩrutaga Felista Wanjiru Nyoike. Ndũkĩre andũ arĩa magwĩkagĩra ga send wave. Tiguo ndĩrakĩmera rĩtwa rĩakwa nĩ Felista, na niĩ ngoragwo ndĩ mũthure, mũthure Felista. Saint. Arĩ mũthure. Ĩ, yarĩ mũthure Felista, ona ũngĩthiĩ ibuku-inĩ rĩa ũrore Felista nĩ mũthure. Mũthure. Saint. Nĩ sawa. Na rĩu na twĩ haha na Ngũgĩ wa Karanja etagwo Francis ta baba itũ, nĩkĩo ndĩmwendete. Na rĩtwa Ngũgĩ ndiũranĩtwo narĩo gũkũ ũguo. Ndũrĩte o gũkũ andũ-inĩ. Chini ya maji ndiũranĩtwo na rĩtwa Ngũgĩ, koguo ngakũngũĩra mũthuri ũyũ mũno tondũ no andirikanagia na mũciĩ. Twarana ĩndĩ weke nĩ wega. Love you. Ndũkandeke. Rĩu rĩ, rĩu ona ũkĩhoyaga rĩ, tondũ inyuĩ akũu nĩ mũhoyaga kwene, nĩ ũramenya gũkũ nĩ kwene. Gũkũ nĩ kwene. Gũkũ nĩ gwa Fineland Properties Limited. Thĩ ĩno nĩ ya Ngai na indo ciothe irĩ kuo. Gũkũ ndũngĩgwatĩra oro ũguo. No nginya ũthiĩ gwa Fineland. Wathiĩ gwa Fineland ũmere ũrenda kĩea gĩa 50 by 100. Wambĩrĩrie process ya kwĩgĩra mũgũnda, tondũ na taitũ twĩna cio tamba ũcinyite. Ici nĩcio taitũ? Cia mũgũnda ũyũ. Nĩ ndakĩhera ndũkanyitithie. Gũthiaga atĩa mũndũ angĩenda mũgũnda ta Rĩu ũyũ? wenda mũgũnda ta ũyũ rĩ, ũthiaga gwa Fineland. Ta rĩu gũkũ twĩna cia 50 by 100. Gũkũ nĩ kwa mheshimiwa Ndindi Nyoro. Ũmenye kwĩna maĩ, kwĩna barabara, kwĩna thitima, ona kwĩna maĩ ma kũrĩma. Twara kahora kau nĩ tũtiathomire mũno. Atĩ kwĩna kĩ? Kwĩna maĩ, Maĩ. ona ma kũrĩma, Ona ma kũrĩma. kwĩna barabara ciothe nĩ cia rami, na no wake gũkũ, na ũthomithagĩrie ciana ciaku burĩ. Nĩ ibati aya. Genesis phase 1 ĩrathirire. Genesis phase 1 ĩrathirire. Akĩona agĩkũrehera title ici cia phase 1, cia phase 2 akĩrĩ gũka ciũkĩte abu mũndũ agũra mũgũnda gũkũ. Kaĩ ndĩrarita ngĩnenehaga. Ta ndwara wabici-inĩ, ta ndwara wabici-inĩ. Ngũtwara wabici, no rĩrĩ itanamagũtwara rĩ. Itanamagũtwara rĩ. Angĩkorwo hau ũguo nĩ ũrenda kĩea gĩkĩ kĩa Genesis phase 2, hũra thimũ 0768889923. Twĩna wabici njerũ na nĩ wĩrĩga gũka kuo. Kũrĩa mwena wa Keno Menta, Menta hau Plaza. Ũke ngoroba ya mbere, ũke F3. Woka kũu ũguo tũkwenderie. Ona ũngĩona Ngai ta aikara. No arĩũka. Ngai no arĩũka. No akĩmenyagĩra kũhoyagĩra mĩgũnda ene. Rekera baba mũnjiari. Thank you mũrori wakwa, ngoretwo ngĩkũmenyithia ũhoro wĩgiĩ heat pump, atĩ mũndũ wothe enda gũkorwo akĩ reduce consumption ya thitima gwake nĩ arabatara mũtũngi ũyũ, na twĩna Martin, na Martin nĩwe ũkorwo akĩbanga ũhoro wĩgiĩ mũtũngi ũyũ. Mũtũngi ũyũ wĩtagwo atĩa guo mwenyewe? Wĩtagwo heat pump. Na to ũrehere mwene ũrenda gwĩkĩra heat pump. Nĩ agiĩtwo nĩ mbirũ ya maĩ. Mbirũ ya maĩ na ya thitima? No, ya thitima. Ya thitima. Maĩ nĩmo rĩu mekwambia kũmũgia tondũ andũ nĩ megwĩthamba mũno. No mo nĩ manageable. No rĩu thitima nĩ ĩratũmire agĩe na need ya gwĩkĩra heat pump na gũkĩmũthondekera bomba ũrĩa ndakwĩraga, nĩgetha agĩe na pressure na reduce consumption. Yani we arenda kũ reduce electricity consumption. Ũguo ndĩrenda kuo mũndũ wothe ũratwĩrora, angĩkorwo gwaku nĩ ũrenda maĩ makorwo, maĩ maku ma gwĩthamba makoragwo nĩ mahiũ, maĩ maku ma kitchen makorwo, yani gwaku nyũmba gũkorwo kwĩna maĩ mahiũ available na bei bacĩrĩre ĩtegũkorwo ĩ consume thitima nyingĩ, solution yaku nĩ heat pump ĩno. Rĩu gũkũ tuoka installation. Yes, tuka installation. So nĩ hĩndĩ twakinya mũrigo nĩguo ũcio. Menya gũkũ mĩrigo ĩminaga maũndũ maingĩ. Product nĩ weyo. I think that's the right word. Product nĩ weyo. Rĩu tũgũthiĩ twarĩkia gwĩka installation nĩ tũkũmonia na nĩ njũĩ nĩ tũkũgĩa na very good review. No Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũyũ mathĩna ma kũrĩhaga thitima na kĩrathi kĩa igũrũ nĩ mathira. 75% of his bill, of her bill or his bill. Maĩ gwake marĩkoragwo me mahiũ all the time tondũ ũrĩa ndakwĩrĩte nĩ ĩrĩ na intelligence control Okay. na smart control. Ĩĩ. Nĩtũgĩthiĩ tũkone ũrĩa ũgũkĩruta wĩra ũyũ. Mũrori wakwa tũrĩa tũrakora ũmũthĩ tũkire gwĩ customer ũmwe witũ nĩgetha tũkorwo tũkĩmwĩkĩra kĩndũ gĩtagwo heat pump. Nĩno nĩyo heat pump, Martin. This is it. Ĩĩ. Ĩĩ. Kawamĩkĩrĩra kũ? Rĩu ndamĩkĩra haha tondũ warĩ nĩ challenge na nĩ maũndũ nĩ mokaga mena challenges, no ithuĩ tugaga we are here to overcome them. Rĩu mũndũ tũramwĩrire ndakamake na korwo ndarĩ ndabangĩte gwĩkĩra heat pump, ithuĩ tũgũka bora nĩ tuone access ya maĩ mahehu na maĩ mahiũ, tũmĩige haha no na nĩ ũrona nĩ kĩndũ very Nĩ smart. kĩndũ very smart na gĩikarĩte Na ũguo. tũgagĩkĩra professionally na ũmũthĩ marethamba na maĩ mahiũ. Ũmũthĩ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mwĩroreri atĩ mathĩna marĩa mothe marakoretwo gũkũ, kĩndũ kĩa mbere thitima ĩkorwo ĩrathiaga igũrũ, heat pump nĩ ya reduce mũhũthĩrĩre wa thitima aigaga na 75%. Number 2, ũguo nĩ kuonia atĩ maĩ ma gwĩthamba, maĩ ma sinki, maĩ ma gũthambia indo, maĩ ma kila kitu mothe marĩkoragwo me mahiũ na bei ya raithi mũno. That is it. Na ũndũ ũngĩ client ũyũ I think, ararĩ na challenge nĩ pressure ya maĩ na nĩ twa solve that problem. Rĩu pressure ĩ igũrũ na maĩ nĩ maraflow wega na rĩu magĩeterere magĩthambe. Rĩu ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũyũ ũhoro wĩgiĩ maĩ gũkorwo atĩ gũkũ ti mahiũ, thĩna nĩ wathira mũico, nĩ wakinya mũthia. No gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ agatwĩra ũhoro wa maĩ. Haya, njũrie atĩrĩrĩ, kĩũria kĩngĩ ngwenda kũũria nĩ atĩrĩrĩ, rĩu maĩ maya rĩ me connected gwĩ sinki ciothe cia nyũmba ĩno? Shower ciake ciothe, sink ciake ciothe, nginya kitchen nĩ maĩ mahiũ. Ĩĩ. Na nĩ ĩra reduce, ithuĩ kĩndũ harĩa twenda kũigua nĩ kũ reduce cost, no rĩu mathikũ ici Tondũ nĩ mandũmagĩra ka message. Icio ingĩ nĩ ndwarĩ ho tũgĩkĩra. Ĩno wĩho rĩu tũgĩkĩra. Nĩ ndamĩona. Nĩ wamĩona. Ekũndũmĩra bill yake ya last month na mũico wa mweri nĩ akandũmĩra. Nĩngaciana. Yes. Ũguo nĩ kwa heat pump ta rĩu institution ta thukuru, mũkawa, yani large Thibitarĩ. Mathibitarĩ mangĩamba gũkorwo tondũ menye mbeca nyingĩ mũno cikoragwo cikĩhũthĩka harĩ kĩndũ gĩtagwo thitima. Thitima na maingĩ na thitima nyingĩ hũthĩkaga kũhiũhia maĩ. Ĩĩ. Ũguo nĩ kuga nĩ atĩ mathĩna macio nĩ moka mathirĩte. Yes. Mũndũ angĩenda mũmwĩkĩre heat pump ũngĩka atĩa? Kwa mũhiano hena customer ũngĩ ta rĩu gũkũ thaa ici twĩ gũkũ mwena wa gwĩtagwo atĩa, Mombasa Road. Yes. Mũndũ rĩngĩ ũngĩka atĩa nĩgetha mũkorwo mũkĩmwĩkĩra heat pump? No kwenkwaya nĩgetha tũmenye na showers cigana ciake nĩgetha tũkĩmũ guide accordingly, tondũ rĩu no ta ũyũ ekĩrĩte a very nice one a 200, ndarenda gũtinda agĩkĩra ĩyo ya 300, and this is more than sufficient for this client. So tũrĩa shower ciaku nĩ cigana, tũkũhe bei, tũke tũ install na we nona ũrĩa tũwagĩa na challenge nyingĩ nginya kũmũthondekera plumbing system yake ĩkorwo ĩ njega. Ta tugaga ithuĩ nĩ ithuĩ twendaga gũkorwo tũkĩ install the heat pump nĩgetha ndũkanatwĩre ndĩraruta wĩra wega. Ĩngĩgĩa challenge, especially ĩngĩgĩa challenge ũngĩthiĩ na mbere na kũmĩhũthĩra? Niĩ ngwĩraga for the first 2 years It's guaranteed. Is guaranteed and thereafter is also guaranteed, but in case of physical damage kana tarĩu kĩndũ tarĩu nĩ nina kĩndũ gĩtagwo magnesium, which is lifestyle ya nĩ 12 years. But ikituka 40 before then, we have the spare parts and we do repair. Yes. Mũndũ angĩenda kũmũkinyĩra gĩkorwo ĩ hau ũguo no wende kũ reduce mũhũthĩre wa thitima gwaku, angĩkorwo kũu no wende gũkorwo atĩ wĩna maĩ mahiũ kũndũ guothe, angĩkorwo wĩ hau ũguo no wende gwĩkĩra heat pump, mũndũ angĩmũkinyĩra na njĩra ĩhana atĩa? Atũhũragĩra namba cia thimũ 0722 470 588. O rĩngĩ? 0722 470 588. Uge nĩ ũronire mũtũngi wa gũkorwo tũkĩhiũhia maĩ naguo nĩgetha gwaku mathĩna ma thitima ũkorwo ũkĩrĩha mbiru ya igũrũ ũkorwo ũthirĩte, na to ũguo ona hĩndĩ ĩrĩa gũtarĩ mũtũngi ũigaga maĩ me mahiũ throughout. Tarĩu ndamwĩra ũmũthĩ methamba na maĩ marĩa megwĩthamba namo matige mamaka nĩ digiri cigana, makamokora me digiri icio rũciũ. Yes. It is as easy as we are explaining. Yes. Thank you very much. Take advantage of the season or take advantage ũhũre No thimũ. ndĩmere kaũndũ kangĩ kamwe. Ĩĩ. Mũtũngi ũyũ kũhiũhia maĩ, tarĩu gũkũ kwa mũndũ ũyũ kũhiũhia maĩ marĩa mekũhota methambe naguo nĩ ta mũndũ ũmwe angĩingĩra shower ĩmwe ethambe nayo. Yes. So ta kuga rĩu shower ici ingĩ ciothe citirĩhũthĩkage, rĩu mwaki ũrĩa marĩhũthagĩra nĩ wa shower ĩyo ĩmwe. Ĩmwe. Ah, na mararĩ na shower inya. Yes. Ũcio mwaki ũcio nĩ asave mwaki. Nĩ asave mwaki. Thiĩ mbeca icio, thiĩ ũgeke ũndũ ũngĩ nacio. Thank you so much, Martin. Karibu sana. Arĩ niĩ na Martin ĩmwe kwa ĩmwe kũhetũkĩra namba ĩyo ya thimũ nĩgetha nawe tũgwĩkĩre system ĩno nĩgetha maĩ gwaku maikaraga me mahiũ, reduce mũhũthĩre wa thitima. Tũraiga ũrĩa tũngĩhota kũ reduce any coin na njĩra yothe tũngĩhota gwĩka, take advantage of the season. Ĩno nĩ heat pump tũgwĩkĩre gwaku maũndũ maku makorwo me mega. Ĩyo namba ya thimũ hũra hau ũguo tũkũbange ona wĩikare wĩ sawa. Thank you very much. Thank you. Twĩna CEO wa Marvel. Yes, Mr. Ian. Yes. Ũrĩa kuo wega? Ndĩrĩ kuo wega niĩ. Ĩĩ. No anga we. Niĩ ndirĩ na ũru. Gũkũ to gũthikĩrĩria ndĩrathikĩrĩria andũ makĩhe ũhoro. Ĩĩ. Mũndũ kĩgeithie mũrori harĩa. Nĩ ndakũgeithia mwĩroreri wa TV ĩno ya Ngũgĩ wa Karanja. O ta ũrĩa mũnjũĩ njĩtagwo Ian Mũciri na nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Marvel Hill Safaris. Na nĩ ngwenda ngũririkanie we wĩ hau na nĩ ũrenda gũtwara bamĩrĩ yaku kana mwendwa waku kana ciana kana mũrata, ũngĩkorwo wĩ hau nĩ ũrenda gũtwara andũ acio ndagweta hau thabarĩ nĩguo mũkene, no ũhote gũtũhũrĩra thimũ na tũgũbangĩre thabarĩ ĩyo. Ĩni. Nĩ kũ andũ marenda gũthiĩ? Nĩ kũ mũrona andũ makĩenda gũthiĩ maita mũno rita rĩrĩ? Kĩhinda-inĩ gĩkĩ nĩ ũndũ wa nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo the Great Wildebeest Migration. Ĩkoragwo kũrĩa Masai Mara. Na nĩ hĩndĩ ĩranjirie. In fact, wildebeests, the first group of wildebeests nĩ hĩndĩ cirakĩrire hamwe na zebras. Koguo gĩtiribũ-inĩ gĩkĩ you can take advantage of the season, mũthiĩ mwĩyonere wildebeest cigĩkĩra the Mara River, which is said to be one among the eight wonders of the world. Ĩni. Nĩ kũ kũngĩ andũ mendaga gũthiĩ mũno? Andũ bado nĩ mendaga gũthiĩ thĩ cia na nja. Ta rĩu Dubai, rĩrĩa kũrarĩ na haro andũ matirathiaga mũno, no rĩu nĩ kũrahingũkire. Koguo ũngĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrenda gũthiĩ bũrũri wa Dubai, nĩ kũhingũku rĩu, no ũthiĩ. No tũgũtware Singapore, no tũgũtware Malaysia, no tũgũtware Turkey, no tũgũtware Morocco, na bado nĩ tũratwara nginya andũ kũrĩa US kwĩrorera World Cup. Ĩni. Okay, so mĩbango yothe nĩ marabanga? Maũndũ mau mothe nĩ tũrabanga. Ĩni. Lipa mdogo mdogo ĩthiaga atĩa? Lipa mdogo mdogo kĩrĩa ĩthiaga nĩ rĩrĩ, ta rĩu no tũgwĩkĩre ithabu tuge ta rĩu Masai Mara ĩ twĩna package cirauma kumagia ngiri 25 nginyagia 100,000, na twagwĩkĩra ithabu tuge ũrenda gũtwara bamĩrĩ yaku na mũrĩ andũ ta atandatũ kana atano, tũgwĩkĩra ithabu wone ciũka. Ta rĩu reke tũhũre ithabu rĩu rĩa ngiri 25, 25 times 5, tuge maybe it's around 75,000, na ũkorwo maybe hĩndĩ ĩyo ndũkĩrĩ na mbeca icio ciothe hamwe, no nĩ wĩna wendi wa gũtwara bamĩrĩ yaku thabarĩ ĩyo. Koguo nĩ twĩraga mũndũ, tuge maybe you want to go there in the next 2 or 3 months, tũka divide mbeca icio maita matatũ, tũkauga mweri ũyũ ĩ ongorwo nĩ ngiri 75, tũgũci divide, let's say, by 5 times, ĩtiguo? Koguo o mweri ũgatwĩkĩria ngiri 15. So by the time ũrakinya mweri wa gatano ĩ ũgakora kabill kau nĩ ũkiriĩte na gatina kũgũmĩra mũno. So that is under Msafiri Wallet lipa mdogo mdogo. Na bado we also do that for even for the larger packages, ta rĩu cia gũthiĩ mabũrũri ma na nja, kana mũkorwo maybe you are nĩ kĩama mwĩnakĩo. Ta rĩu nĩ tũtwaraga ciama cia atumia mũno, ũgakora maybe you have a group of maybe, let's say, 20, na tondũ atumia nĩ atumia rĩu a kĩama nĩ arĩa mathiaga o mathiĩ kĩama maybe makaruta 2,000, 5,000 ũguo, we also accommodate that, mũkarĩha kahora kahora. Ĩni. Namba yanyu ya thimũ mũndũ angĩenda kũmũkinyĩra ĩkorwo nĩenda gũthiĩ handũ bũrũri-inĩ, Mombatha, gũthiĩ Masai Mara kana kũndũ guothe ũngĩenda gũcera, namba yanyu ya thimũ? Namba itũ ya thimũ nĩ 0718 840 063. You can either send us a normal text message, you can also call us, or you send us a message on WhatsApp, and we are going to plan everything for you. Ĩni. Social media handles? Social media handles citũ nĩ Marvel Hill Safaris kũrĩa TikTok, Facebook, ona kũrĩa gwĩtagwo X tũrĩ o kuo. Ĩni. So thank you very much. Ũcio nĩwe CEO of Marvel Hill Safaris. Banga thabarĩ yaku ya gũthiĩ kũrĩa guothe ũgũthiĩ na maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega. Thank you very much. Thank you. Asante, thank you.